College turenda gutigirira ciana citu ni ciathoma onokorwo no hoti wa kuigana marĩrie kũhĩtũkĩra 0720160640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Tĩri mũnoru nĩ ũkũragia mĩmera ĩna ũgima mwega na magetha makaingĩha. Na nĩkĩo Tupande by 1 Acre Fund maragũtara we mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ ũnoru o hamwe na kũmenyerera tĩri waku. Kũmenya maingĩ megiĩ Tupande by 1 Acre Fund ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mwigariko wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ iharo-inĩ. Yeah, Sensei College. Yes, Sensei College maragwita we mũrutwo ũrakire KCSE kana we mũciari ũrethera mwana waku college njega uka Sensei College gũkũ ũrabatara ID yaku na certificate yaku ya KCSE uthomere short courses nĩgetha ũhote kũrũgamia biacara yaku ona kana ũkĩandĩkwo. Kwĩna Sound and Media Department, Building Department, Electrical, Hairdressing and Beauty, Hospitality, ICT na ingĩ nyingĩ. Igeranio cione cia NTSA, NITA na TVET. Sensei College ina environment njega mũno ya mũrutwo gũthomera. Ũkawĩyandĩkithie ũmũthĩ campus-inĩ cia Naikuru kana mũciĩ mũnene wa Nairobi. Intake ni o mweri. Ni ũndũ ũhoro makĩria hũra 0707 964 600 0707 964 600 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ www.senseitechnology.co.ke. Puliza Haso hihinya star 708 hash star 708 hash ucoke ucagure option 1 neyo buy ticket nigucoka wone box ithatu red, blue and green. Warikia uguo wacagura box ire ukwenda ririkana o box ina gatagati ka 1,100 na 500. Warikia uguo wikire pin yaku ya M-Pesa hau ukorwo ukihotanira gwa Puliza Haso wone cia gukwamura biashara yo yaku. Star 708 hash. Tigashirithia ndugu itu ona muno makuru na runo twamukire wega all kalau 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. Bengi ya KCB makĩria magũkorwo gĩkenera zero ledger fees. Rĩu nĩ marakũhe 100% asset financing. Ũgakorwo wĩna mweke wa mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki. Hagũkorwo gĩkĩra mbeca ciaku harĩ macini cia ATM na makĩria ũkaheo nginyagia rũni rwa milioni 250. Mau nĩmo mathabu marĩa marutaga wĩra harĩ biacara yaku. Twarĩrie ũmũthĩ. Hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu, for people for better. KCB Irugurwa Central Bank of Kenya. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa ka Mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria. God bless you so much. Arĩa maratwĩrorera live on Facebook, asante sana. Thank you. Twĩna Njorua ya Kothi part 2, twĩna Catherine wa Rũgũrũ mũheshimiwa witũ na nĩ wa kũrĩa mwena wa Laikipia County tukĩgeana nake rũgano rwake. No mbere yo nĩ ndĩrenda ũgakoragwo wĩna ka Samsung kwa mũfuko. Yes, na ka Samsung gakaroneka kũrĩa gwa Puliza Haso na nĩ raithi mũno. Puliza Haso ũrabatara kũhihinya star 708 hash star 708 hash ucoke ucagure option 1 neyo buy ticket. Nĩ ũgũcoka wone box ithatu red, blue and green. O box ina gatagati ga ciringi 1,100 na 500. Ũguo nĩ gũkũringana na ũrĩa mũnyaka waku hana. Ucoke wĩkĩre pin yaku ya M-Pesa na hau nĩ gũkorwo ũmenyete wahotana kĩ na tũgwethana nawe nĩgetha ũtwĩre wahingũra box rĩ ũkorire mbeca cigana. Nĩ star 708 hash. Kameme Weekender. His Grace Bishop Michael Waderi nĩ arakũnyita ũgeni Sunday ĩno yũkĩte tarĩki 19 January kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town thĩinĩ wa service ya kũhoera mawĩra ma moko maitũ. Nĩ mũthenya mũnene ũrĩa tũgakorwo tũkĩhoera mawĩra ma moko maitũ hamwe na biacara citũ tũgĩthaitha Ngai witũ atuĩke wa gũcitheremia, acirathime cigĩe na umithio na ituĩke kĩrathimo mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ ũgoka na family yaku hamwe na mũrata. Nĩ Sunday ĩno yũkĩte tarĩki 19 January kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera poster thutha wa KK Towers. Service ya mbere nĩ kwanjĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 5:30 cia rũcinĩ, nayo service ya kerĩ nĩ kwanjĩria thaa 5:30 cia rũcinĩ nginyagia thaa 9 cia mũthenya. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ tũrĩ ta Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩ tũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ
tuhimbirie thayo na turehe mieke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we o harĩa hothe uri weyandĩkithia ũmũthĩ kwiyandĩkithia hihinya *4837777 hash. Ririkana kwiyandĩkithia na kweruhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. nĩ thaa 5 na ndagĩka 31 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Right, goko nĩ gwa kameme kao ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka thaa 5:32 harĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrio nĩ Mheshimiwa Catherine Warũgũrũ Patu Njorua ya kothi, na no wega gũkwĩra atĩ no ũhũre *708# na ũkorwo ũkĩhotana mbeca varivari kuma 100 nginya 500. Umeshikeko? Yes, nĩ *708# wihotanire nginyagia 500 umuthi. Ni ukuona option 1 niyo buy ticket, ucoke wone box ithatu ucagure ĩrĩa ukwenda. Box hena ya red, blue and green, ucoke warĩkia gwĩkĩra pin yaku ya M-Pesa ukorwo wi mbeca-inĩ upulize hasu. Puliza hasu. Murugamĩrĩri munene wĩ Gatũ Petans Technical Training Institute Loiro Campus. Ngĩarĩria we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 na wĩna result atĩ nĩtũreka free career guidance and counseling gũgũteithia gũcagũra kothi, tondũ gũkũ Petans twĩna kothi cia moko iria igũtũma wĩrũgamĩrĩre mũtũrĩre-inĩ. Nacio nĩ hair and beauty, hotel and catering, journalism and media studies, fashion and design, tourism na foreign languages. Tusherere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas. Horathimo 070749. Ero, kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Filau. Sasa kwa harusi tulikula Filau, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama skiza tune yako, dial *811 *623#. Right, thank you so much. Gwa kameme tugithiete wega na maundu magakorwo me very good and very nice. Jetagwo wa Kiruba. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Ngathĩti ya The People Daily rĩu nĩyoete ikinya rĩa mwanya gũkũrehera mohoro hakuhĩ nawe na njĩra ya raithi. Ngathĩti ĩno ya PD rĩu ndũngĩmĩona ĩ hard copy. Our own PD. Rĩu no downloadithie kũrĩa online ũkamĩthomagĩra online. Yes. Ũkamĩdownload app. Yes. No kũingĩra thĩinĩ wa App Store kana Google Play ya thimũ yaku. Download app ĩno ya People Daily. Yes. Rĩu ũgathomaga tũramĩta rĩrĩ gũthoma ngathĩti on the go. Yes. Na ĩraikara ĩkĩ-updateaga. Kwagĩa na breaking news ikaigĩrĩra. Yes. Kwagĩa na kĩndũ gĩacomoka ikaigĩrĩra. Ũguo watu gũthoma ngathĩti ya PD. Yes. Download app ĩno kuma App Store kana Google Play Store ya thimũ yaku. Very good. Nwageithio nĩ CEO wa Direct Line Insurance. Ndageithĩka mũno CEO wa Direct Line Insurance. Etagwo Sami Kanyi. Yes. Araiga mĩtambo-inĩ barabara-inĩ o maũndũ-inĩ ma kũmatha na tũrĩ hau tondũ mũrata wakwa my sister na njorua itũ ya kothi nĩ ikinyĩte. He kaũndũ ndaikĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Alex Wajami Pishori Rice. Yes. Kũrĩa grupani moya. And a few others. Na rĩo othe maratwandĩkĩra nĩ ngatho Mko Wengi akina Larry Jones, Mheshimiwa Juju, Gaithuma, Anya, Nyakianda, thank you. Inyuothe ngacokia ngatho. No Alex Wajami Pishori Rice aranjĩra atĩrĩrĩ, he mũthuri ũretwo Mũrĩu wa Wandia. Mũrĩu wa Wandia. Wa kũndũ kũretwo Ntelele. Ntulele o Hawaii tukasuswa. Ntulele. Tuweta tuweta ndurire na kana Ntulele o Hawaii tukasuswa kiamba togo tora. Ntulele. Ena Rock East. Yes. Akauga atĩrĩrĩ, ciana ciake iticokete cukuru. Tondũ aruta biathara ya kubreed bunda. O kubreed gũciarithania bunda. Rĩu bunda ciake bota wanu rĩ, nĩcioirwo nĩ OCS wa kũu Ntulele
Narok East Fuda 41 cikioyo ni OCS wa Nduriri riu kanyamu kaunti tono ni ndatumirwo tunyamu tuigiri ni agwethaga uteithio nakoria how can I get to Kirumba you got me I'm here yes I got you nidoria hihi kana no tunyitie OCS umokiro gotera mundu ati mamuthiururukitie aretwo muriu murio wa Wadia Murio atunyirwo Fuda 41 Murio wa Wadia agakirwo ni marwa marikwa ngaki ona metha agithiururuko ndio kana ni OCS wakendirie ni agutuhe horo OCS ni tugukinyira he mwanake ndera na tomo thoni agutwethera OCS ucio na tukiigwa mwena wa OCS na sawa Fuda ri ni 41 cie ha OCS wa Nturiri wega ni Nturiri acio ire niki ni marwa maketie robi ni ni gikuwa Amerika kana niki we OCS Nturiri yes ni twanyita horo cio tukiigwe Fuda icio na ngikorwo no kaundu kanini cigikite kana Fuda ndengiria titamburi kana ng'ombe Fuda kiria ikaga ri taru no ngithi control to ndanathie ri cikiragwo kiondo kanua nigetha ona yagera nyani-ini cia mundu ri ndikuria koguo riu ciana ciake ni stranded ni angiendetie gafuda hi kamwe kono guciarithania ithiete cukuru cie mucie we January 16th imagine no ni njui ni tuguteithiririo koguo no tugucokia ngatho ni undu wa Ministry of Interior mangituhitira Fuda icio ri ithu tutienda maundu maingi yona tutiramera matwandikire mundu urenda borithi theci turenda Fuda ici tucirekererio ouo tona ukore OCS ndai na wira wacio ni hutu Fuda 41 ni kuhota kurithia kana akorwo acinogetie piu ni gucithia wira na OCS ucio ndagiheo transfer kaho hi ni cianagia muno cikamukiria kamu stress kayo na githondekerwo ofisi na kiria soundproof riu officer ni urarorwo na twakimunyite ni tugukikuhoya nawe murio wa Wadia ndukamake Fuda ciene Fuda 41 anyway wacha tulete mgeni wetu amefika. Kuona no iguaya twehete ibone andu othe nginya mburu tukiohwo tugithamio na no iguaya twambane ibone andu othe nginya ngati twatwetwo rukungu ni nyakeru gikuyu Ngai akiuria mbura tukihanda andu aitu mutikorwo ni hinya kindu kioma ni uthingu wa mwiri na wendo wa Ngai urumenyambo hinya witu umago kuri Ngai aria tongoretie matingi ura gikuyu nithuĩ twari kuona no iguaya nyumba ya mumbi ende atwanyarirwo ni andu athe niguo Ngai atwongagirira muno andu aitu ciana ici tuciarite tondu ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo eri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi kiugo gĩa gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai tahĩka wariganĩire iganjo Murona ikirwa aige matiaroire tukirwa nange matire batanateri gikuyu mwimenyerere mango twigatire nyakero na rurimi tukiuga marothorwo ni teri wa Kenya
Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku itua manoru na ngamanoru Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo. Moririkanie kĩrumi gĩa Kenya ta kĩrĩ guoya mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia thĩ ũyũ mbeca agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo. Anabii nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ marahũrania ngoro cia mũingĩ Wacokania ndundu mwĩrane atĩa mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mũgo wake mbirwo nĩakuire kĩumbire keitweterere itua rĩa Ngai. Thank you so much, the late legendary Kamaro Jothevu wa kore Murang'a County. Rwĩmbo rwega mũno TBT na kumania hau gũtirĩ ũndũ no gũcanjamũka tũkwanjĩrĩria gũcanjamũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ twĩna part 2 ya njorua ya kothi. My sister, my friend, our friend, our Simba from the better part of Laikipia County. Na nĩtaoke iguire rũgano rwake rwa kwanjĩrĩria kũrĩa mwena wa Rware na mwisho akajipata kule Nyeri County, maũndũ magakorwo me very good and very nice. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna part 2 ya mheshimiwa Simba Catherine Waruguru na niĩ njĩtagwo Baby T. Good morning. Yes, na nĩgetwo chef Gathemba the Tea Master. Uko na sweetie, uko na kipeo mukiwa na Stacy. Nĩtũracokeria honorable Kate Waruguru ngatho mũno nĩ tondũ nĩ tuona ũrĩa akũririkana agũtuga thĩinĩ wa birthday yaku na harĩa andũ othe magũtugĩte ndanariganĩrwo nĩ ithuĩ na Stacy nĩ atũrehera lollipop. Ngai akũrathime tondũ ona ũkĩrathimagwo no twarathimirwo ho na twerwo mwambia njorua tũkamumunyĩre nja. Nani no akiona keo giakwa. Ndona riri. Ndiratara matha. Rũciũ nĩ twagwĩtĩkĩria to nginya ũke. Ĩthire kana thire. Nginya gathuri kau gokĩrĩria ithandũkũ. Kau gatagwo
Etagwo Mateo. Etagwo Mateo. Come there very serious. You are going very serious. Come there very very serious. Tita country. Kana Johnny. Kana Johnny. Johnny Modi. Thank you so much. Ario the maratwerorera tondu ni makiri mekoria live na tugacokia ngatho muno ni gukorwo ati muthenya wa muthi ri twatanyite ni tugukorwo na mugeni witu na Ngai ni atukinyaniria muthenya wa muthi na actually twatanyite ni last week turakorwo twireka rebooting factory settings riu ndege itu irabia gukura muthenya wa Jumatatu na muthenya wa muthi muthenya wa Thursday jorua itu egoko ni agututwarithia wega Mheshimiwa Kate wa Ruguru. Happy New Year. Happy New Year. Tuirigaine last year. No rako distract. Gwikirira rwimbo ndeka igiri. No. I'm okay. Yeah. Okay. Ejes ya hera dengeria. Yeah, Happy New Year. Happy New Year, my sister. Baby Tops, our birthday girl. Thank you. Gademba na Stacy. Yes. Yeah. Na Kameme FM family nyote. Mumetuweka kwa mtambo vizuri. Asante. Na ndake na nigucoka. Thank you. Na kumwona inyuothe. Na ndiona wagirite kura ndagutigite last year. Nĩ Ngai. Kane birthday. Mane riri wa Ngai na mwaka ũcio Ngai anyongerera. Wa muoyo. Gacokia ngatho. Ndatumwe na ngeithi nyingi. Ndero nguwi happy birthday. Thank you. Jecio the irakuigwa. Ndimenya ni kio maeaga. Ndakwira waragia ma hethayo. Mabarurukaga. Maugago maikagia kuo. Gadreka bakwere stress. Ndako hethayo. Bora gathemba rehe nduvia. Gacai. Mena Stacy. Nawe ukiotheke. No chomere guchomere orekaga. Ikaraga tucanjamukite. Matakira ko muthite. Ginya ndariganwo ni January. Kamwage ka face that three face. Kwaja ndaigwa ati tabanize. Ndaigwa tabanu soka ndaigwa. Tabanion. Higa shai kauli kajegeka. So tulienda Christmas tuko sawa. Draumire kure gwitu Laikipia Hawaii. Wow. Bado manage ithi nyingi muno. By the way, Kenyans are ready for us. Yes. Guku Kenya na diaspora. Yes. Ona kuri mama ratu ya riu mwena wa Kiruba mwambie kwaragia ki French. Tramera mareke twa betu yende. Twarie ruthio mororo rwito. Arafu hindi wengi ni magatucaria kundu kungi. Very good. Menda gutukora YouTube matukore ku nawe. Yes. Githetigo. Noguo. Karibu sana na ithe tugakwendithĩria mwaka mweru mwega wina irathimo cia Ngai kothio kau na kawendo kau na urume ucio uongerereke na favor gwitikirika. Amen. Na we na family yaku ciana ciaku mawira na kuria guothe urithiaga ona na timu ino yaku yothe tukamwira a happy blessed new year mukorwo tu mwena positive breakthrough. Amen. Positive breakthrough. Amen. Kogwo karibu sana and thank you for the gifts. Thank you so much. Hebe beigere ekaire tugitagwo Anita Dhombi. MC wa kuria Nyeri. Maito mtarajiwa kuria Nyeri. Mena kebebe gitagwo Triza Wanjiru. Triza ni damuona. Nominated MP. Kuria bunge ito ya bururi. Na mundu etagwo party leader wa kiama kia DP, acting party leader. Kana gacai kau ni gukaiguite andu riu ni mambitie guthama ciama. Etagwo Veronica njia ndimugeithie muno na mauga mero extension ya birthday kuri eri. Wow. Tondu kameme matina twitikiria tuke na drum ya mai twacokerio haria gate nitukwendete guguthambia mehia na mathina ma mwaka muthuru mathire matikanyite. Twaje mwaka tu fresh. Thank you so much. Anita is a very good girl. Dekonete gagikirita. Gagikirita. Veronica waithera ni umwe. Ona Veronica. Akokia makia. Ona bebero etagwo Triza. Thank you so much. Asante. Okay. God bless you. Nitwathire na rugano na rugano rwaku rugithikiririo muno na rugitamba muno. Arafu kwina deputy governor wa Laikipia etagwo Kamuri na Nyarari etagwo Purity Kendi. Mama county mtarajiwa kule Laikipia. Majirire mma ati mburi iria makuigire ya birthday. Wow. Da kumagweta. Sade woka matanya. Makera jeshi. Yabe yuge wabe otosho. Kogo mwamukire ngeithi na riu nitwakinya ngeithi mwisho. Mwamukire cia wholesale. Kirinyaga Laikipia Nyeri 12 counties. Cia Mount Kenya ginya thikirire itu kuma diaspora. By the way majaririe kuma UK,
US, Switzerland, I saw some Kenyans there, South Africa, ona LA no eraheaga, Los Angeles, ndargire feedback, makijira ngugeithie muno, na magikijira tuthie ati uhingure Kameme, branch ya kule Los Angeles, ukuhiririe tumithungu, turia nyendaga, na nigetha mathomithio kwaria Gikuyu wega, nigetha magiuka broti maguta, magiteithike. Kabisa. Nikio kuigwa mundu gwitwa Iganjo wa Bricks, mena wa Kiridegwa. Itungati marauga mari mitambo-ini othe. Ona gitungati Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Na atige guthikiriria ndagika 2 agacoka agathenga. Uhoro wa kuingiraga onea waigwa firifiri na gitunguru akawehera ukora akanji gutwira ati aracokire roiga atia igo ikare hau athikiriri ati augire ni igire gitunguru muno ati arorirwo ri akiona maya mairitu ndaguthikiriria ringi Leo gathembo twariririe he gitungati umwire iritu ni yake firifiri gatunguru ciothe aikare wau tumwe horo tondu atwita tuticoka kumwirira uria guguthie no gumukomba tukumukomba munene wena igana ona Maina wari muru ni akugeithia muno wetereirwo ni mafans aige they are so here mutarajiwa wakule ri muru mutarajiwa wari muru Maina wari muru ni mama reke ngwire ba Ngai wa Kirumba jambe ni jamba njega kiama kire twahingura gitungati ndika tukaira Maina kwao tumurute kure wa Kasongo utondu ni akiregeire wa Kasongo na ground ire guko wa itungati no Maina mbere pazuri tutigakuriganirwo ni mundu mwega mbele pazuri karibu sana thank you ni twari na rugano rwaku na rwari rugano rwatambire muno especially airitu na atumia na toleo tutige kumetaga single mothers tukametaga mothers without companions yes na rugano ruu ni rwatambire na rukihutia andu aingi muno na kwe andu aingi hi matanyite kwigera hihi ngero gukorwo they've given up, I'll go to the streets, I'll go to whatever no maigwa kairitu kau kuria kaumite mundu agacokeria Ngai ngatho na agakorwo agicokeria Ngai ngatho na ni twathire the better half ya face ya guthoma nginya wira na maundu maria mothe wari namo na ngoro ya kugivent na tugikiona kuria kathirini witu aumite na Ngai akamukinyia hau koguo tukuoerera haria ha character development. Hiyo ndio cinema ambayo inakuingilia kidogo. Tunamuona pale starring Akufi, ukipenda zaidi kwa jina ni Honorable Mama Simba Ketu Waruguru anakuingilia cheki maneno. Character development ni wa baba. Hapa ndio alinyoroshwa. Tware pesi one gatha tuthiete siasa njiri ate akinyetie ko negatha tukiigwe maundu mahiana atia. Karibu ti master ri no nginya atenderia hau ura twatigire ngwire kiki gwetire muhiki wetauni ino kana bwana kiwetauni ino utaringitwo character development gwiciria in life ningitwo character maita maigana maita meri tuguthi kahora riu no kahora ifesi no menya ina mathaa matatu tugasamarize ona tiona tukirikia no tugacoka part 3 no tumatware na mutaratara no nginya maheo riu twakinyite haria hariri ni wathamira na nyuki Leo ndiagikirikia college na by the way ndiasha my classmate makoma na theology hari omwe etagwo Reverend Jack akona kanitha ndiari kanitha wake no twae na uira arakinjetha ranjira riu Waruguru ukire wa Kirumba ko ndaretikia no wathite thukuru wa utika muhunjio kiaturie no riu ni ndakimahurire cenga ngiona mathabu maya ndirekithio ni cucu witu ri ni undu wa muthuri uria ware kanitha ni bishop na ndatara mathina maya ni ngiona ni magwitagwo mama askofu mama kanisa ngiona ni maundu maya ndihota tondu ni ndakionete ahunjia ta maritwo ni thina muno uria bishop JJ atataririe muthenya ungi agitwira uria nake aringitwo character development akiita bunja na kiratu kingathukite o so ngigiciria nyambie path yakwa ya maisha oro hau ngituaga ati ni thukuru cia biashara ndirathie ri ngikora na meito andu ara moragia ni thondere kwitari ngunure tukunure matiendaga iria ikinuthu mendaga iria ina bota makunure na no wamenya waturire wikaire tu wekiragwo thirari iria cia ndithi ya kioro nigetha ndugacemwo na ndurakarorwo iteke
nderitwo kuguru na ciero ivumbikirwo ecoco riu ithi ndiakimurira na ni ndora ndienda ndeto ciake tondu riu karaini kana ndora mutaratara wa guthii no kothi yake ni wathoma kothi yake ndarikia na tugiuka nginya graduation na ki ngimenya we riu mima ndunjui we riu ni ndienda kwambia kothi yakwa no riu mbere ya ni riu ngagikinya ngwiciria ngikinya gukirikia ga certificate kau uguo kambereri ni ndacemanie na kunurani abota ndingimwagwetete ciro kia mba riu tiga ciro kia mba kuria ngio metagwo riri metagwo kangi kia mba kau ni kwa nganga uguo gagicaragia ni mbote ri kwio tari ngunure riu ndagikunurirwo ngikunurwo na ngiringwo kindu kai oreke turatheka muno kangi ndari theru no riu thina ri kangi to ni kangi we nayo gucierio kangi ni ritwa ria mundu taragwetwo ataraugo no riu thina mukunurani uyu akikuingilia ni Kangiong riu Kangiong ri Kangiong ni uyu thina kiria mbire gwika ri Kangiong ari mundu twaikoragwo nake kanitha-ini haya na ari muhonoku na ni endete Ngai oro nake ari na kaundu kau ka Ngai kamugucagucagia na riu njambe o yari njugi kungira ngwiciria ndorete akona potential agicoka akiona kaitu gaka tiga sanuku ni kairitu gakigu akimenya uguo akihingice hindi yo ni warugurwo no ko biology ndagikiatukite ri ndiwe hakiri cia biology kuria ciari na matuku macio mari mega gutiari maundu ma P2 haya gutiari maundu anga boson gutiari anga maundu ma ciathire ciikurukire we waringwo kindu uhorere na winukire cuguo thio mwire uria kurathire riu ni waruguru na ndui ndoka iritu kogio na ndi munini riu njambe o kangi agikoretwo auma murimo haya wewe mbere aragia we online uguo ndiaye kwetete cia email ndete cia Yahoo to kabu wamenyete Yahoo kabu wa bonfire atowe nikora Yahoo yari vingi ndoko riu ni ndakimenyete ugiethaga ma sponsors na ki intamcia mbeca guthoma riu ngugiciria riu kangiriria akigire nafasi we ya gukorwo agikorwo athite nja bururi ni onire ahenererie no ndari na bata wa kuhikia no kunura bota no kunura bota bata wake ari we athia seto riu kaini ndagikiringo kindu gathiite shwa na gugikihitana ngirigo riu ni nako kani cukuru ya theology gucoka umburi orongi murere tingiu ngirigo pray and fasting ndiacenjagia ndu bikia kere gikinya na ucanuku wakwa ngithio kathibitari o Nyeri we ndari ona tubeca ngiuma gwitu karati na ngiingira bata twendithani ngithio kuria Nyeri na wiki igiri confirm kaniguo yake biru kuigwa ngibrush magego kai gitunguru giki kai guthiangaga atia ru ndagithire ngikirwo ria kuri na wigicagi broti riu ngikiona riu hau twakinyanye ndikwamba njire cucu witu turaini ni twiri kiria ngwika ni kumwehera turaini ni twiri ni tomira ni twiri na mutumia ucio kwanja mahitie marekire mambere ri handu hanjire pole uri kairitu kanini anga twendi ndwiri anjire congratulations wana rigitu ge congratulations urari we agutukania ni kuga kana aca ngiigua ta nguringika ngiikara mubomi-ini ngitia ngirathi ya mai ngiikara hau ngima kwi mai ndinginyua ni uria temperature cia bata ngitumira ini twiri ikimwira riu ndakinyua mai reke nyume ngithio kamukawa itakugweta Nyeri ngithikira hau handu kona ni mandaririkana cucu witu ari kana kamwe anjiraga na guku mundu angikagia augigathi uguo uigwe ni kwahitana na kana kau kari kamwe ni riwa matha kairigithathi kana gaku kariko kana kariko ati ndari counseling ici tugikagwo kuria kanitha-ini na mucii cucu ni anjira akanjira ndukanake uria nyonaga iritu arataku magika ndukanarute ihu
na ndukanahothere ngoma mbegu yaku ya mbere ni akoragwa kinjira she was ahead of time akanjiraga airitu ingi we make many mistakes wakoraga kana gaku ka mbere ni wakaruta tondu wa frustrations na ki waitinda kinjiraga no ndio arahendete icire ndamenya kuri undu ndiraigua ndamenya kuri undu ndirona riu ni ikarire we ngugiciria no roho wa Ngai wa mwaragiria aikara kicengaga kinjiraga mundu ungithio igwe ni kwahitana ndukana rutenda ndukaneke uru ndukanahothere ngoma mbegu yaku ya mbere ndukanarute nda wahota ukaruta mukore ni kamuthamaki wa ruta ciathire cia ikurukire au ni ngiurira cucu witu na ngikiambia maisha makwa na ngikidecide riu akorwo ni ndatika muritu ndeto cia nie kurererwo mwana ni cucu witu riu agitwike maitu rita ria keri those stories me I don't want and I started my life which I'll be now accounting for that not only jega themba aracaria gacai mucenene mundu ucio wakunurire bota nima ari kimundu kiuru muno tondu nima aningire ria mbere oguo bota kugucia uguo ria mbere ogio ni uguo gugikati na to bota yakunukire yabatire pwa na gasi rugongo na nima ngikiringwo kamundu kega muno, a very handsome boy. Wow. But now this is the story. This is the hold story. the story. Yeah. Hold the story. Okadane na ihenya. Riu tu story ni we are the handsome boy. Yeah, we are there. We are the there. Story is. Nyitera hau ha the story is. Nyitera hau Dani doke mohoro maku mathire. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muigi matunyiteire ngari citu wa meri 3 matura matengeragia matereva na mesinga niki kia mundu tuyite oko ntakaga mera ukua makaria moe koguo uhoro wa president kurugamaga ngari iguru akahenia andu a Kenya 2025 ni twamukania. Justin Muturi, you have 3 options. Ya kwanza resign, ya pili apologize to ignore your maneno, ya tatu we impeach you. Toguo andu aya matirenda gutwona ta turi andu maratwona ta twitakataka icio. The reason why they are abducting these young people is because there is no law that exists that says you cannot insult a leader. Oma weigirireku no shaba. One Deakin College of Beauty and Hospitality. Mwithemei Oteti Kimani wa Icung'wa kuria makamishna a kamiti ya SRC na athuri a nyumba 10 kuria Embu nio maraikia ngono aciari aria mangathia kuhundura ciana thukuru. Nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ ciameraho amukira ngeithi ciakwa njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Kimani wa Icung'wa rĩu arenda kamĩtĩ njerũ ya mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ SRC itheme no teti ũtarĩ na kĩharĩro na ikinyanĩrio ũtungata wayo kũringana na mĩerekera ya watho. Akiaria thutha wa gũkindirwo kwa makamishna 7 arĩa marakoretwo makĩgerekwo kabirũ nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũruti wa wĩra, Icung'wa aroria makamishna acio kwaga kũrũmĩrĩra nginyo cia arũ nao a hau gabere arĩa maratungataga kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya SRC, akiuga atĩ makamishna acio nĩ marahũthĩkaga kũnyarira amwe a aruti a wĩra wabici-inĩ cia mũingĩ arĩa nĩ hamwe na mbunge na maabitha rũhonge-inĩ rwa ũcirithania. That many of these nominees are very experienced in the space of public administration. Honorable Speaker, SRC must therefore be cognizant that they are working to balance both public interest, but also not to demonize people in other institutions. Honorable Speaker, I know the judiciary, members of the judiciary, because I've had occasion to engage with members of the judiciary, have suffered the same fate as members of parliament. Honorable Speaker. In fact, I remember, Honorable Speaker, at one point, somebody in the judiciary, who I will not name, asked me, why don't you disband this commission? And I'm sure, Honorable Speaker, if it was disbanded, very many people, even in the judiciary, would be happy. Honorable Speaker, we want the commission to stay because we want a balance in how we conduct our public affairs, especially in matters to do with personnel management.
Tugitigana na icio macibu na athuri a nyumba 10 ne mambereirie guikia ngono na guthitanga aciari kaunti-ini ya Embu aria maraga gutwara ciana ciao thukuru. Ohoro makiria ukaithirania ati aciari acio ne aria makoretwo mari na ciana ire na mawathe na aria makoretwo mahithite ciana icio micii-ini yao. Macharia Mohamed atuhungagira mohoro kuria kaunti-ini ya Embu. Thirikari nĩ kwambĩrĩria gũikia ngono na gũkinya igoti-inĩ aciari kuma kaunti-inĩ ya Embu arĩa mahithaga ciana ciao iria cina mawathe matiganĩte nyũmba na kũrega kũmatwara macukuru-inĩ. It is true that we may be having some parents across our county that are hiding some of the learners with disabilities, and that is why we are calling upon the village elders, that is the Nyumba Kumi, to identify such children, report them to the chief and the assistant chiefs. Yeah, it is possible for parents to be prosecuted, but we are not interested in the prosecution. We are interested in building capacity of them to make a better decision to bring the children forward willingly. Ndumiriri iyo irutitwo ni director wa ministry ya githomo kaunti-ini ya Embu Kipruto Kosgei uria uhingurite kirathi kia grade 9 cukuru-ini wa ciana iria cikoragwo na mawathe wa St. Luke gicigo-ini bunge kia mbere ya muhuro. In this school we have 115 learners who are in the school, and specifically in junior school we have 29 learners. As we are opening this class, we want to assure the people of Embu that all learners with disability should be taken to school, because we have what it takes to support all these learners. In this particular school, we have the capacity to have up to more than 200 learners, but as you can see, we have not optimally utilized the resources because the learners that we have here are few. Kosgei akiuga thirikari nĩ gũteithĩrĩria aciari arĩa mena ciana cina mawathe kũhĩtũkĩra kũmarĩhĩra bithi nuthu. We want to appeal to the people of Embu, and especially those with children with disability, specifically those who have hearing impairment, to ensure that they get the children assessed and they bring them in this school. The Ministry of Education is supporting all the learners with disability in their schools by giving them capitation, and therefore we want to assure them as they bring the learners, the government is going to take care of the needs of the land. Ngiribotera kameme kayo ka muingĩ kuma cukuru-inĩ wa St. Luke wa ciana iria ikoragwo na mawathe gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Muthia family kenda mwena wa Gitengera kaunti-ini ya Kajiado nĩ irakaĩra thirikari ya Governor Joseph Ole Lenku hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria thutha wa gũtigwo matarĩ onake kumana na mũtino wa mwaki ũrĩa ũhofanĩirie nyũmba ciao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na kũrĩa matanahota kũhonokia indo ciao iria ituĩtwo mũhu. Kevin Kimaru arĩ Gitengera. Family kenda taũni-inĩ ya Kitengera nĩ iria cikaraga hakuhĩ na Enkare iria itarĩ na ũikaro thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũhofanĩria nyũmba ciao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na kũrĩa matanahota gũkorwo makĩhonokio naki. Majina yangu Winifred Munyiva Kaloki. Sasa kulianza hivi, tulikuwa tunalala, mtoto wangu akaona moto hii side, moto imetokezea hii side, akanivuruta hivyo, akaniambia mam toka. Tukatoka, akaniambia moto ni mingi, tukatoka sisi tukakuja hapa nje. Mimi nitoka nuna hii simu, sijatoka na kitu kingine. Tulikuwa na manguo za kulala, hizi vitu nilipewa tu na mtu, tulikuwa tu hivyo, tumetoka venye tulalala, manguo za kulala tulikuwa hivyo, hata sikuwa na kiatu, hizi vitu nimepewa tu, vitu zote zimechomeka, tunjaokuwa hata chochote, hata kitu. Maugĩte mwaki ũracũngĩrĩirio nĩ mũcumaa ũrĩa ũragũire na kũmundia godoro na thutha wa mwaki gũtherema. Mĩtũngi ĩrĩa ya gasi ĩraribũka na mwaki gũthegea makĩria na gũcoka kũhorio nĩ ngari ya kũhoria mwaki. Kuanzia saa 2 hapo nilipata moto hapa ukiendelea, lakini nilipata kila kitu hapa iliungua, kuna kitu yenye ilibaki, lakini wananchi walikuwa wamejaribu kuokoa, lakini ikalemea, moto ikazidi juu kulikuwa na mitungi pia ya gasi hapo ndani. Sasa moto ikakuwa nyingi zaidi. Na rĩu magĩkaĩra thirikari ya kaunti hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũcokereria mũtũrĩre wao amu gũtirĩ kĩndũ matigĩtwo nakĩo. Hata hakuna hata ngazi ilipuka, hatujakula chochote kuanzia usiku. Nataka tu usaidizi. Mahali pa kulala, chakula, manguo hatuna, na chakula hata tunjalakula tangu jana. Sasa nikiwa kama jirani venye naweza omba, venye hao watu wanaweza saidiwa na njia nyingine kwa hisani kwa watu wale wa hisani nzuri. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Mohoro mangĩ thaa 7 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma, wĩigĩrĩrĩku no camba
nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College magĩkũngũĩra mĩaka 10 ya kwĩhokwo nĩ aciari. Nĩ manyitanĩire na Class Cup International na Magaton Group magĩteithĩrĩria arutwo na 50% sponsorship. Yoka campus ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe waihũrie form ya sponsorship kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Wakinya thainya mitamu ya Kameme kayo ka mũingĩ. Thank you so much. Gokonegwa Kameme kayo ka mũingĩ. Thank you so much my kid bro Din Wainaina. Tuthiĩte wega twĩna njorua ya kothi mbere yo ngĩrĩ habirwe mwene ndĩrenda gũkwĩra police hustle. Tũgĩthiĩ na mbere na njorua itũ ya kothi mheshimiwa Catherine wa Rũgũrũ. Tuthiĩte wega mũno no ndĩrenda gũkwĩra police hustle. Hora star 708 hash star 708 hash na kuma hau gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩka ũgũkũra ũgũthondeka kana wethe ithandũkũ o rĩmwe kana merĩ kana rĩa gatatũ red blue or red waona ithandũkũ rĩu rĩna gatagatĩ wa 1,100 nginya 500 na nĩ ũgũkorwo ũkĩhotana mbeca very please hasi nĩ marenda gũgũtua investor mwena wa Malindi na nĩkĩo marakũhe ofa nene thĩinĩ wa project yao Dhahabu Green City Malindi Phase 7 mũgũnda ũrĩa ũrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town hakuhĩ na project ya Global X Solar 50 by 100 magakũnengereria na cash offer ya 70,000 peke yake na ndeto njega ĩrĩ haha o warĩha ciringi 10,000 nĩũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Sherehekea na Dhahabu. Haha wĩna mweke wa kũhotanĩra ngari mũthemba wa Demio, Fielder kana Probox. Kũbook plot yaku hũra thimũ 0707 177 177 kana ũcere Dhahabu Greek Towers Ruiru ona kana Elika Plaza. Nĩ thaa thita na ndagĩka 11 mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera mũciari nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Peters Kenya tũcerere Kiambu Peters Plaza Ruiru kũng'ethera Main Stage Gatũndũ kũrigania na Equity Githurai 45 Kikuyu hakuhĩ na Footbridge Kasarani hakuhĩ na Equity Kamwagi Eastern Bypass Kamakis na ũhũre thimũ 0705 050504 Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. Right, gũkonegwa Kameme kayo ka mũingĩ tuthiĩte wega na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nikitosha Fukadha the T Master. Biru zinaenda lazima zikiwa za muhesha na kuja hata page etagwo kama atakuja phase 3 lazima tulipe bill na niwange hivyo muno mheshimiwa wa Rũgũrũ ni mheshimiwa Kanini Kega. Oh wow, araiga thikiririe kĩbebe kĩu na rĩu kũrĩa gĩkũhunyĩrĩra kĩatiga kĩrute buku turenda buku Mheshimiwa Kanini Kega geithĩke no rĩu no mũndũ wa bara tondũ arenda haha akangi Kagi is Konora bottle. Kagi dare dana kana kene. Is making the book romantic. Kagi ni modo. Ani gire character development wa Kiruba. Ndaiguire ndĩna rĩo rĩu ngĩcoka kũria gũthiaga na kũrĩ yarĩ mwĩrĩ Kanini we Kanini na Samuel Ndisho we UK na wevu yoke ni muri wevu ni nderwo we kũrĩa nĩ ũratũthikĩrĩria Samuel Ndisho chairman wa watu wa diaspora asante UK usalimike asante rĩu akĩrubari haha tuma niho mbũri ĩkuĩire tatha au niho tuma na Kanini Kega thengio ni ũrahe mayo makwaria ũhoro wa character development na nĩ ndĩkarũgano gaku mawaga kwaria ngũriũkia gacira handũ Kaboa ira rĩu ndingĩaria tondũ bebe ndatiga mheshimiwa rĩu the story was yes niĩ rĩrĩa ndakunũrirwo bota njambeo ĩkiumĩra ndigana kũmĩona ngai ndaikarire ũguo rĩu ndagĩkunũrwo bota rĩ ndĩcirĩtie nĩ arĩgĩũkaga kũrora kana
Riu ndiageria gucaria ruga njega decent. Ndiri horo ciana ngagiciria ni arigi uka gukirora mugundai. Ciana cia cukuru. Ngagiciria ni arigi uka kurora mugundai. Tondu niuru ni rimenyire mbaki. Riu nie ni ndacamithio. Ndacamithio lollipop. Na mundu ora na lollipop. Riu ni unyitire. Ndikamuona. Riu muthenya wa mbere ndu gikoragwo ri kiria muno. Ti wa kugano he kung'ang'ana gukoragwo kwio. Kung'ang'ana gukoragwo kurio i. Riu nie mung'ang'anire noguo ndaumire nayo njambe kĩigua wega. Ikitiga ya ndiga ya theca kindu. Riu we ni wari na matanya. Ndakwira ndakuire ihu ria mieri 9 itari ndamuona. Itari ndamuigua. No we ni wendaga riri kumuramurwo. Horera. Mugondo uyu rororo. Aketuge ona diari kine no wana. And I know no goro giariria mundu. Especially marikitie form 4 right away. Riu thoma you do sex education in school. Especially high school. Biology ni kumenya mwiri wa mutumia wa mudrume. Ukihana ati mwikiro. Avoid talk to these girls. Teenage sex. What. Riu ni wekora na mundu ti mundu arikari aku ni mundu mukuru gukira. Gwiciria mathako maria mahunyuku ndekire ri ni kwenda gukuhaniriria na andu matari arikari akwa tondu wa gutengera riu kimundu giki ari kio gikungira koguo mundu uyu kiri ekire ri anitekire advantage riu ndakunjira we akiri na tabarira ngikimenya ura iruga rikuvacirirwo ngikiuria tipu kana ngigithie Facebook njuri atiriri wewe miliona mung'eng'ano kwina tabarira maiden ri ya gukunura ri guthiago atia ndingiagi githomete tunoti ndiharirie riu ni no gwikora dekorire ni ndagikwira ni ndatigirwo na madoa makwa na evidence ndatigirwo evidence na ngitigirwo rio ni ndatigirwo na evidence ndatigirwo evidence ya lipstick moromo na ndigana gucoka ya nguniko ni ubukire ndakwira nguniko ya kunoro ni ndatigirwo lipstick ya red iriki evidence na jamba ya ngunura ikiumira timwago ndaiguire tiki ndokire gukang'etia ringi jamba yaringire jackpot yumirite shinda audible ni madakwira ndakire kuwa mieri 9 itare ndamenya mwago watavarira tondu ndaimaginaga ndahota gucokaho nginya ngikigani tondu nata gucokaho riu kimundu giki kinyongerere ringi ria ngoroba riu ndakire na ndu amenyaga wecirie gucoka ria ringi riu tondu wa sex education tukiagwo thukuru ni ndathire VCT tondu ndiakihariire na koguo neo mutiethimite riu ni nduraria we ni kiororia character nduringago character wihariirie ati guthima ni ndui mutu wa ngima kana ni kaua mboni ni maitho guthima ni saizi kimundu ikamenya no jackpot angikone akimenya I was not sexually active obviously he's taking advantage of me. Can you imagine? Na niwe kaidu akaguti undu na kioneke ni kioe ki maundu maya ni kioe maundu maya koguo nakoro ni murimo hihi hindi yo korwo ni mukororo uguo kihithite kanitha reke ndwarie riu kimukora kionire obota kionire mucuba mwega ikonyore bota ikimenya no tindoge ugu no kwatuka kiario no niiri ni ndambirie kuigua conscious yakwa I need to be self aware kadi sawa ndakirora ngikwa ndi sawa ngikira na ngoro yakwa ni ndikuhothera ngoma kana gakwa kira giguciarwo ni giciarwo and I will take responsibility of it and so tondu Kariuki ndahete rutha ndimwariririe ne thukuru reke ndimutigirie hau tondu ndeto imwe ndimuhete the son no now my firstborn son how old is he tigana how old he is ndona no ya calculator we na calculator ohurureko gathemba tunya wa kiruba calculator yo wa kiruba ri my son he doesn't know who his father is na ginyona hau ginyite thaici ndindaigana kuona kadeo ringi ati umwone kiria njui ni athire majuu na ni njui tondu guti mundu ta njui mu Kenya guku Kenya na diaspora kwahoteka he mundu ngimwira ngaro ere waringire character yuma kameme na yauga wa muringire kindu no kiumeria na riu jamba ni ngima mwanake mwega muno na mwendi Ngai a very wonderful son gwiciria o tondu kanini tutiaganagwo nao muno ri ni njigua mwanake wakwa akinjira ni mwaine na boys yoguo that's not the story reke ndimutigirie hake tondu agikinya miaka 18
ena right yake ndimwire ithe no angĩigua nĩ akwenda gũthiĩ majua gethe ithe nĩ agĩthiĩ kũmwetha but now that is the first character development rĩu niĩ nĩ ndakĩambirie maica makwa na mwana wakwa rĩu mwana nĩ aciarwo rĩu tiga gũciarwo rĩu ndũteke ngũhe ũhoro we ndũngĩkahora tondũ rĩu rĩ niĩ nĩ ngwambia rĩu kwĩbanga ũrĩa mũirĩtu amenya wĩna ihu wĩbangaga ũmenye ũrĩa gwetha wĩra ũmenye ũrĩa gũsave tũbeca ũmenye ndũrĩ na mami ndakĩrĩho ndarĩ muoyo ndĩrenda gũtwarĩra cũcũ mũrigo rĩu ũmenye ũrĩa ngũkĩambia kamũtũrĩre gakwa rĩu kĩmũndũ gĩkĩ gĩkũninga character development nĩ gĩatũmire mũndũ mũrata wake akĩmũtũma agĩkĩmwĩra wĩra mũirĩtu ũcio nĩ mũirĩtu mũthaka na nĩ njũĩ ndangĩaga mũthuri ebange niĩ kũrĩa ndathiĩ ndĩrona niĩ ta ngwenda kũhikia mũirĩtu mũirũ ndĩrenda kwĩbanga na mũthũngũ rĩu mũrata wake agĩkĩnjĩra na ngĩgĩkĩmenya rĩu ona gũkĩhana ũguo na rĩu ona agĩkinya kũnjĩra rĩ anjĩra kana gaciarĩtwo nĩ akũnjĩra ndio mũirĩtu mũthaka na ndĩrona tangĩhota gwĩka atĩa gũkangĩra nĩ karangi gaku atarenda rĩu kangi gaka rĩ kamwangi karenda mũthũngũ ko rĩu nĩ kacenjia ndarenda kĩirĩtu gĩa gĩcagi rĩngĩ rĩu nĩ auga yarenda mũthũngũ nĩ ndakĩambĩrĩirie maica so I told myself nĩ ngwambia kwĩbanga tondũ harĩ korimũ kagia mũndũ wagĩa ihu ũgeciragia mũndũ rĩ mũndũ nĩ aranyendete no agoka kuona mwana no akarĩha thibitarĩ no arĩrĩhaga nyũmba nĩ agathomithia ndĩrakwĩra ndaikara indinayo nginyagia kana gakwa gakinya birthday ya mbere tũririkana cũcũ witũ nĩ akire birthday ya mbere no nĩ okire thibitarĩ the brother yakwa Kevin nĩwe nderaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere maica makwa so nĩ akira cũcũ akamwĩra no kid told me nĩ mũritũ na tũtakwenda gũkũgia rĩ mwe ihinda rĩu ndikĩmenyaga ni ũrĩa mamenyire nĩ ndathiĩ kũheo mwana o kaunti ĩno ndĩreciria mũthenya ũmwe Ngai andeithia nĩ ngatuĩka governor rĩ ndatwarirwo General Hospital ya Nanyuki ocerire General rĩu reke ngwe karũgano gakairĩtu kairĩtu yani ũrauga kairĩtu gĩtamenya maũndũ ũrĩa mathiaga ndĩroya wĩ green ndũramenya ũrĩa ũgĩthiaga rĩu nĩ niĩ ũcio ndikaitũ kani ndacemania na atimia kũu niĩ ndaigua karuheni rita rĩa mbere ngeteng'eria thibitarĩ ngĩrwo inoka twara mwaĩ ti General Hospital ndikariganĩrwo nĩ midwife ũcio rĩu niĩ nĩ ngĩkĩũĩ kũrĩa mũkunũrĩre wa rita rĩa mbere rĩ o njĩra ĩrĩa ya mũkunũrĩre ndakwĩra nĩkuo rĩu ndagĩtarĩ agũikia gloves nduguma ndagĩkwo mũkunũrĩre ndĩkĩrĩ ndagacĩra karĩ kagerera kĩndũ kau kũnyitanĩte rĩu wacemania na mamidwife marĩa matatambũraga kũrĩa waikara wega grabu ciara igũikia ithatũ ngĩrathambu ya mbere Ngai ndarĩ korwo wa Mũcomba tondũ mũthenya ũrĩa twĩrĩgĩte kwa Mũcomba akĩaria ũhoro wa gender violence nĩaririe ũhoro wa obstetric class ĩtagwo ndũĩ violence icio cia atumia magĩthiĩ kũgĩa ciana nĩ mangũringwo character ndoririo kũrĩa rĩagereire rĩ no karinga rũbu nĩ kũrorwo hingũkĩte centimeter cigana kairĩtu nĩ wagũtũmĩte hĩndĩ ĩyo rĩ ndoraga Facebook ndoraga mũndũ ũrĩa arĩ kũgĩa ndathiĩ kũrĩa gũthiaga atĩa rĩu niĩ guoya ũrĩa ndarĩ naguo akĩrumba niĩ ndaigua ruo rũrĩa ndaiguire kahĩ kau nĩ ndaiguire ruo tũtũ tũngĩ ndiguĩte ruo kau nĩ mandiacokire ũgaciara rĩngĩ ndaikaranga mĩaka hakuhĩ 9 itakwenda kũigua nĩndeto cia mwana ngĩũrĩra piũ tondu ndakwĩra makarakta rĩu tiga ũguo General ũyũ wathiĩ gĩtanda nĩ mũciĩ mũtumia ũrĩa twaceire nake gĩtanda ndikariganĩrwo tondu rĩu kaira cũcũ reke ngũhe kaurutĩri gakwa na ũnjokeri to nĩwe wahe kaurutĩri ka birthday wakĩrumba no gũtheka thekaga yahe kaurutĩri kanegena ũcoke ũhorie mũtwiti kaume haleluya at least ũmũthĩ irauma nĩ gĩkeno last time ciakunũkire nĩ stress wakĩrumba rĩ niĩ ndĩ mũndũ wa kũndehera cũrũ kana cai gũtirĩ kwanja ũcoke ũterũke gathemba ndoĩ gũterũka mũtumia mũrakoma nake rĩrĩ ici ndoĩ gũterũka nĩkĩ niĩ ndekirwo cesarean rĩu akĩrumba rĩ mũtumia mũrakoma nake rĩrĩ nĩ gũcĩa ũyũ nĩ wa gũcĩa rĩ
uyu ni veterani aciaraga gatano riu arandora kanjira atiriri kairetu ni ugutoria ndugukua tondu ni ndakaire ngiuga mbu igithira na nwe ndingita kimundu kiu tondu riu ni ndamenyete ndi mubange ndu atimia mathie kuria maruma kimundu kiria kiamwikire ati kakaruma ithe wa mwana riu ndingiakirumire tondu kimundu kiu ni kianjikite uru riu nie ndetago Ngai na Ngai ndaroka no ni morimu ni to thungu. You know, most people, I don't know many ladies marathikiriria the first experience delivery, no more delivery ukori mwaki wana wago riu niere ni muhahi ni ruo ri ni ndakirie ndagitari no nguteithie gwika guikia fingering handu akunjikia ni ndiraigua ruo ni mandaringirwo rwa thende rwi ngirwo wira waku athirire o haria wekire ati ngirigoro wako riu ri na muhayo wakwa he handu ndahutirie na kara ngĩigua kĩongo kĩa mwana ngiuga ui ndagĩtarĩ nĩ ngũkua kĩongo nĩkĩo nĩ mona warĩra magwĩtĩka moka matingĩũka Tumia onake wale weteire kuheo mwana ri ndu oranjira kairitu turi muthuri maithori makaingia tondu ruo uratheka ndure mami maithori tiga hau uratheka airitu ni matuthikiririe na maigue ti mucetho wi hau ti mucetho wi hau tondu no athi kuruta ni ukue ona guciara ni risk ya gukua riu ri wakiruba ri ciure icio mundu oragio ri enicio cituboaga macingo ri tondu urorio kairetu muthuri ariko gutire kairetu mami ariko gutire kairetu tatagu ariko mama gutire mama ndoka maternity no gutire shosho ndaroka riu nyaka nga muiretu githitini nginya ndiandikire haria gwisainira ati ni ndaingira maternity ni uria ndi independent ndikwenda gutwarwo maternity ni mundu ndikwenda kuhe coco mirigo yakwa ni no ni ndakigeire kana kwi muthenya wa I think it was 23 January. January Capricorn. Na muthenya ungi ngikiheo rutha. Muthenya uyu ungi iyo ni January. Yakigia no mona niwe wagitumwo riu. Na gutumwo no riu Stacy Doy. Ndagimenya. Gutumwo kau ni kwa wira. Mukuha. Ukiragio rongo kianda. Ugacoka ukerwo ugiwike seat bath cia cumbi. Na muthenya ungi ukerwo krie tondu wera itanda ciene gatanda ni guciamura giciire muri andu eri riu ndagikorire cucu ni agiukire na kihiuhiria wiki igiri ndari form no uri ungiga mwana uri munini mwiri ucokaga na ihenya na that's the beauty ha ukorwo gitetwa na uri munini uga kangi ni agukite thibitari kangi mundu uri murimo ni athire aumiririe gukunura botoguo ndegere ari next ndegere ari next athieta guthie ndangienda ndeto icio ndangirungamirira hau riu hindio no umira wi wira so I was not in any meaningful employment. I was just hustling. Hustling wekatia ni kuria waruta wira mukawa kana no riu mukawa guka riu ngirira mwana nditikirite ati ndi mundu muringie character maisha makwa no mambie riu ndari ona tufeca uguo so and I was living alone ndautete gukorwo ngibanga na gukorwo na tufeca here and there but now the story was nindagikire birthday ya mbere ya mwana first birthday na hau niho riu hakiri ciakwa ciahingukire uthutha wa mwaka that's when ndahingukire ngiambia riu kumenya ati muturire ni wakwa ndinyika mwana ni wakwa githomo ni giakwa I have to make up my mind and be intentional uria muturire wakwa ngubanga na kai kuma hindi yo nyingi mena arume bio ndi mathaa na mathabu magathe bado agithemba kiu ndi ndakuigua ngiuga riu ni reke ndere gaka na ni ndikuhika na ndikwenda mwana ungi wachanile mtoto wangu ndikimenya aka mathabu macio ni kumwekire hindi ya ndiria ni ukimenya riu mathabu maya ndikumeka uyu ni wa 11 kiuga riu nie character ni aigana ndirari ngwengi na ngikiambia ngira riu ni ngucoka thukuru iyo tondu ndambite gutiga thukuru the school of business decide riu ni ngwambia kwibanga na njarie tuwira twakwa turia ngota kuruta mwana so riu ni ndakidecidire ni nguma kanyumba kena goro njikuruke kanyumba kari thi thame estate iria ndaikaraga nguhiriria haria gasiweji na nyuki ndramwe na nyuki Air Force etu nyumba twi haria uguo iria ya Kirimo
kuna andu makite nyumba cia gukomborithia riu ngiki decide I want to start my life there from scratch and I started. That is when I found kibarua kia mbere kuria duka cia Defco na ngithie wira wa kuheo wira wa kibarua wa kumateithia kubanga indo ciao. Sorry. Oro hau nirio ndambiririe wira wakwa wa mbere ndi merchandiser. Kambuni iyo ndakwirire itagwo Hako Industries kuria twakoranie na Polycarp Gathe yari ya Chris Kirubi. Rio rindi mo magiukire mambia riu uhoro wa kwendi indo cia okiki makwa mwiritu rauta kuyaria aria githungu wendete andura express makijuria kana nyende manyandike ndige gukandika shuri bara and I never looked back. I never looked back. Nakigi kiuge gathomo kau kanini ndari nako na ukonde mundu ingiranaga na andu ni kandeithirie na riu kuma ndambia kwimenya na kwiitikira ni ndacokire kanitha-ini ngiambia kuinteractaga na atimia aria angi ngiambia guthiaga maushirika ngiuga njikirwo chama cia atimia thiini wa estate na by the estate ya ndiraria ni thigitho andu a thigitho by the way akoni rathikiriria maisha makwa ndamambiririe thigitho phase 2 ngithie digratete kuma phase 2 ngithie phase 3 kia mwisho ngikora ndi neighbor ya sewage uikuruka uguo nigetha uikurukite ni tondu now you see your life. I always say this when you are at your worst with the people where mathaga maku kamboka maigathi nigetha hote gukorwo wina stamina na guhota go save besha hote kwambia muturire wakwa riu hau ni ndakiambiririe na hindi yo ndambirie kuheo wira wa mbere ngiruta driving ororio ngithi ngirefresh rigi computer nigetha ngoro ndi mundu kwota gukorwo ri ungiota gutuma report ciakwa mundu ngiota gwika assessments na mundu ngiota gukorwo ngika reordering levels cia duka iria cia rutagwo iria cia supply indo ni Hako Industries. Hako Industries nio matwete bairo etagwo big matwe stationaries matwe maguta metagwo miadi TCB na icio so wira wa gukorwo ringi uri uhetwo accounts cia jeshi na account cia the big supermarkets and we had Nakumatt we had the Uchumis of this world wira ucio wari munene and so I had to gukorwo ndi mundu ramenya niki ndireka na hote gukorwo ngitengerania na wira. Let me say something about myself ikwaitwe rithiri yakwa na one of the secrets that has helped me to go up ndi mutumia kwa very positive wa mbere na tikuga ati umuthi ni waga kana wari angima na turugi kana watonga ni wathina ugutura oguo ngoragwo njui rucio rwakwa rugukorwo rwega but before that I'm a very prayerful woman na nditigite kuoya na ndigigatuika president wa Kenya tiga mahoya maya mugaga ngama wana siasa aria tugaga marahonoka ntondu wa githurano angaki rimwe ndanathio gakora ground muratigana ucio auga ni muhonoku ntondu wa githurano auga ni mwendingai tondu wa githurano I have a personal relationship with God na yo ti yakwa ya ku discuss na it's my business with my father na ni ngorete ngai akindeithia kota gukorwo ngihoera around some issues in my life one of it ni maundu maigi background yakwa tondu harimwe ni ugukora you cannot be able gukorwo ukihota kwambatira na unu twatenda tuingira horo wa career ndungihota gukorwo ukihota kurelate na andu aria angi if you are still a traumatized person wina thina wana haria ungikorwo ri mundu reo na uria failure to ni wekwa character development hakwa ndeitire mucemania ngimenya mundu ucio tini ya cheat he has cheated himself to dio yona ru ndramenya niki ngai anjigire in that son and what God has in store for him and so I said I never made a mistake to mwana ucio gutie maitia amikite ni ngoya itemi as a steward ndere mwana ucio kiria ngai akamutua no wega and then number 3 it will establish proper network network yaku kana andu aria makurigiceirie na andu aria mangiuga ndina bayang'ani ya thimu kana ni njui muiritu ucio ndidefineagwo ni haria we uraruta wira na uria wikaga na haria umite no nginyagia witikire gukorwo ri mundu very outgoing na ngitua na itu atenie ndathie kanitha-ini I'll be the best ndathie wira wa community I'll be the best ndathie maundu-ini ma youth I'll be the best no hetu changamoto ndacamanirie natuo ndingienda ngwete tondu ni njui kuria iritu twakire nao youth-ini ona ndi kanitha-ini ndio matiamenyaga aingi ona ndiraiguire muhunjia uria wahunjagiria hindi itakumugweta ritwa tondu he kaundu ndirenda kwaria na ndikwenda kumutengura they were not understanding what I'm going through. Nigurikana one time twathire ushirika ura andu magithiaga home cell na mwana wakwa ndari gia kuria mutumia ucio ni wangaire mutu uria ari naguo thie ngarugire kahi kau gakwa
I have also been in a ushirika. Pastor mwe wetagwo Pastor Solomon ucio nigo mweta. Pastor Solomon Kenywa na kiakorwo guku Nairobi no muhunjia. Pastor Solomon ni athiria kirathimo ni mundu na gakatoni ka irio na ni ndimitugo ya kurathima andu. Kira gitumaga ndingienda guka he mundu na mundu uri kiwango gia thi hari ni na ngorwo that let's say ndathie kuona thuri atimia ni ndi mutugo wa kwira I will never appear before people marithi itare na kindu ndingimuthukira angiko ndina mutu ndingikugurira na ciringi kana in form of money I will always carry chondo by myself tondu ni njitikitie ndanona mundu anyumirire ngenda kurarira na kana na ni karonga hindi yo rundu twakiragwo kuongatwo mieri 3 mwana ongithie mwaka omwe kihe gakwa gikonga mwaka mugima nguhinjai ngingwe kuraiha tondu riu nginya kuria ri ona rauga gutiga kumutigithia kuonga ri ni mahia tondu riu gutire irio arari irio na kuonga na riu ni uretigira watiga kumongithia ri ndarari irio njega riu ukona gakahe gaka ni gakunyitwo ni marasmus I will not forget one day ngikara Junction Solomon ni irio arathimirwo nacio muhunjia akindehera ndarire ni kuhiuhire ndingithie kwa neighbor kuhoa irio muhunjia uria amenyire ndire irio ni ndiui no Pastor Solomon mena mwana kiwetagwo Kimotho andu aria mathia kanitha kuria ndathia andika iritu kanini ni mumoi mandeheire irio ndarire na ndingira cucu he Demoringe character ria rigirwo ni muiritu wake ni daughter character the daughter yes I will not do that why I have cried ndaririkana kaundu hara ndathia kuhe iria haria junction ya Air Force na nijue hena thuri mari hau wa itura aratakwa ani majirire ni mathikiririe thite kumageithia kuria Kirimo atumia mena nduka hau jecio ya Air Force hau uguo junction ri amutumia mubaru ya wendagia iria no amba akaricemura riu ndamwiraga please waruta Kirimo ke iguru ri njitira because githomo kira kinindare na kio ri I knew Kirimo ke uke iria ri ni rich ndingetukaniria mwana irigo na waru ndukanie na Kirimo ri my child will get a balanced diet it was that bad it was that bad ndathianga mwira woi nyendiriria ngirathi imwe no ni ngirathi uragura ngirathi one glass na kwanja ni gukomba I mean like it was not guaranteed that I would buy so kuringana ringi riu no ria maisha mari I'm really mixing up and picking up issues because I want to be as human and as natural as I can nigetha muthikiriria wakwa amenye kurarira ndungikua ni kurarira muthenya mwe no kurarira na God na we na nginya mwana waku kana gakwa ndaga kimira irio na Kirimo ke iria gia gucungirwo tondu customer ndarenderio Kirimo we arenda iria marigo ndamagura tondu ni mo cheap na waru mwana arie nyeni kurora migunda iri kuo nigetha mwana wakwa ndakage ni wa Kirumba ndathia college Kim's College and I have my very good friends some who are working at the Air Force who are senior people now twathia na uthukuru ndakwira nguma okuria kianda kuria uri siwejine nguite kana mugongo ndigatware ndekia gukaura uratiga mwana ndekia haya jajajajaja na ndathi thukuru mwana mugongo mafuku meguoko kumwe curu wa mwana ri na maratathi ma plastic mamanino ni uru wa Kenyatta ri kara ituirio twa mwana tutukanitio twe munyore na Kirimo itukanitio ha ndwarire nake Singo Mathongi wahingurite kandikia ndimutigire mwana no murata wakwa mutumia ucio nake no mubaruya and she used to subsidize for me then oria wari ho gathukuru kau ka bauma bwana kuria tiri kahe mwaino kake yathi bata ni irio na tiri tukanite na riu tu niwe urarihio mbeca iria irithe muno ri na ni wotigaga kana tene ugakagira nduma tondu athia na kahiga kaginya gwake nyumba ciana iringi ni igirirwo wakwa ndarona wa kumugira Tuama wa Kirumba let me tell you ndaringwo character ni muturire na hindi yo nguthi kanitha ukaigwa riu Ngai ndaroka ni manake ngwira tu ni ngwenda kwariria maasha ni makoroko uri asha wa kanitha he asha omwe mahindi imwe wa hingicire nginya ngiuria Ngai ndie kanitha ici ngiraga ndui
angikondorera ngoma na kuria ndoka hengete mwana na ivoyo ciakwa na ivoyo ciakwa kwari na revival ngikora mutumia Fradi takugweta tundimwe no ndimuonaga no ndamwira uria njikire no kumwirorera ni mama Asha ni makori Asha kana ukoragwo ri mutu munene wa Asha witiganaga ina atimia mwamona na ciana wona mundu okite kanitha hunyukite ekiraniti ta mundu ina depression na makuvia make muririkanie na nguvia kiongo akorwo no nginya rutwo ndui ni ndui amurehe nyumba ya Ngai nie na hongo ciakwa na mwana wakwa ngiuga ndenda guikara kanitha haha mbere aria muhunjia kunyona aria Ngai arakuona aria Ngai akuigua thina wakwa narua bada korirwo ni mutumia ucio Asha ngiroe burudi nyuma kwa didi unakaa kwanza wewe uko mlevi sasa hiyo ni kulewa ama maisha na bakuringite character na ndiragovia tena gathembe kiraga ugovia ici jesi ciekiraga ri uri kuona mutumia kiromenye njuire ni mwanya na wiki ciakwa mutigane nani mutiyo kuria nyumite hindi yo riu ni ndiraririkana ati ndaingira na ngovia kadi ai we murevu ajuririo weri kore murevi oka kanitha na ngovia ndungioha gitambaya ndathire na kungetherwo gitambaya ngire hindi yo njuire nginya ndaririkana ucithondeka kwina mbeca githeti iria watumwa ikurereire iguru macangi kinya mutumia ucio ni anjirire riu ri wikire ngufia ukiikare haha mbere riu ndi orukanitha no andu aria me smart nio maikara mbere mamundu mangi mahana ta maringitwo ni muturire ri mathina kuria thutha magwaga na kuria au nyukumana thikati cini ri muringagwo ndekira aria thutha na kerio ni Asha njoke na giti gia thutha riu na ndari na kahira no ituhi uria ri mutuko tuhana gutangatanga gakiururaga ngiroe mama na ivo cia kwikara mundu rorero mama ikara thutha ri ndina miaka 23 ya 24 ndarire ngai riu ri wakwa kwega niko kanitha ndirathira ngofia ndina mwana oratangatanga orarugaruga guku because my boy he plays basketball volleyball niki mundu sport ni endete kume munini wajire mutangatangwe munini mundu ratangatanga na ni mundu curious yenda kumenya niki kwathi riu kaiwe ngakenda kuona muhunjie urahunjia uri handai riu mutumia ucio tumiaria njariria au tutari twega ri ni ndeciririe riu ni ndigucoka kanitha no he pastor wari ho amenyire etagwo Pastor Solomon niwe wokire riu kunjetha na niwe kwambania nani thabari ya kunjira mari na pastor ungi etagwo Pastor Muri wakoragwo kanitha wa Deliverance no ukaruguka aoka kanjira riu kairitu ni winaga wega ndari muini nyendete kuina ni winaga wega ukocoke kanitha okwo tumenye uria ungihota guteithika and they stood with me but I had some difficulties bari anyigire horo wa karia tondu kanitha-ini ri ni ngwenda Bishop JJ anjigwe na muhunjia urathikiriria ta Reverend Kinywa wa Matanya athikiririe ri na Father Murira na Bishop na gwitwo Reverend Muli ni ndacoka riu kanitha na kana ni ndietikirirwo ndambiriirie gucaidirainwo na muthenya umwe mutumia muhunjia ri ajiri we ndugacoke guka group ya youth ni ukuruta youth mitugo tari miega tondu riu wina mwana wethiaga kokasi ya atimia ngimwira ndie muhiku ndie muthuri ndikwenda guka kuu turona ni no ngikiri hofu ati Ngai ni akundirikana ngagikatia ngikige muthuri riu itakutenderia muno karugano kau tondu mundu ya concerned ni njui no akwirwo nera makumwira ri I had crisis tondu iritu ingi wona waringo character ugie mwana na ndunahika nduneko hiki wa kanitha ucio wakwe Ihuda nginya ndana una ponda na kuhikia wacoka thini wa society kanitha-ini na society urigagwo where do you fit tondu iritu mari na twana tunini meragwo uyu ni maraya meragwo uyu ni akumonie mitugo miuru na ni riu ngikiremwo ndacoka youth-ini ni nderirwo njehere tondu ndina mwana ni nguruta ciana ici ingi mitugo na riu witwo youth atia wina mwana and I know Bishop JJ riria ari ukari ni ngwenda tutariria twiri atiriri tundikire muhunjia the place for our young girls especially
teenage pregnancies macoka thĩinĩ wa society where is their place tondũ wacoka meragwo we mũtumia tondũ nĩ wagĩa mwana atumia magagũikia weherere youth-inĩ wathiĩ kũrĩ atumia na watumia magakũthengia magakwĩra ehera we ũrĩa mũirĩtu mũnini mĩaria tũraria we ndũmĩo and so you find most girls mafitaga in group-inĩ cia atumia tondũ wa kũboco wa gũkorwo aciarĩte not tondũ wa kũgimara kaki and so most of them they settle for less they settle for less ukambia rĩu ũkona atumia mekaga atĩ na rĩngĩ atumia acio rĩ rĩngĩ mũndũ ndakuũkĩtwo nĩ maũndũ ũrĩa ũkuũkĩtwo wina chance ya gucoka thukuru wina chance ya kwihe life another chance ni mutumia utwite itua decigo mother ndikwenda kuhika ringi and so they start recruiting you kwambia gutua ati riu kihiko ni kia ngoma kihiko ti kiega arume ni ngui yathire cia ikurukire and therefore I want to speak on behalf of many girls maciarĩire muci kana ugaciara ugakorwo in that crisis kanitha-inĩ matirakwenda muciĩ matirakwenda itũra-inĩ ũronwo we ũrĩ gĩcokio ndũrĩ mũndũ mwega family ĩrakuona nĩ ũrehete aibu na rĩu ũkona ti kwa Ngai kwega tondũ kanitha-inĩ matiragĩkwenda you are not a good example most of those girls were my friends most of them arĩa twarĩ nao youth magĩa kana nĩ kuma mauma kanitha-inĩ kana magacenjia kanitha na atangĩcenjia secondary school akwa secondary university na colleges itirĩ wano ũcio most of them they are denied a chance ya gũcoka thĩinĩ wa thukuru tondũ wa society no ngũrie mũthikĩrĩria wa Kĩrumba na mũthikĩrĩria wa tabarĩre no itũ angĩkorwo wĩna mwana ũyũ gĩte kana mũyuthi ũrĩ college or university please allow them to be youth tondũ kũmũtengeria kũmwĩtaga mũtumia tondũ nĩ aciara harĩ nafasi ya mũtũrĩre kũmũima na arĩ mũtumia no agacokera kirathi oke kũringagia wana wa yuthi rĩrĩa ekire atia etikire mũtumia na akinya rĩu so I had those crises but niĩ nĩ ndakĩeheririe ngĩkiuga heo wĩra ũngĩ ndingĩruta na ndũgũthiĩ kanitha no ndikũriganĩrwo one time nderirwo ndongorie service ya yuthi woi kĩroko gwakĩa rĩ nderirwo ti Catherine we tũkwenda ũtongorie kanitha wethirwo Catherine ũngĩ wa kũharĩrĩra tondũ rĩu nĩ gwakĩrigire rĩu why is she I've faced rejection in the praise and worship kanitha-inĩ ngeragwo niĩ ndĩroka kũina tu nĩ mũthuri ndĩretha no njire mũthuri wene tondũ ndĩkĩrĩ na mwana so I want to no nyende twarĩrie ga stigma kau ka mũndũ ũrenda gũthoma want to progress their career and wants to remain faithful in the church wants to continue serving ka rejection kau if that thing can be addressed especially andũ amaragia gĩkũyũ gĩkĩ tũraria no ngwĩre this singlehoodness will be finished na irĩtu aingĩ mangĩkorwo na maciarĩte twana na mababa mao makarega kana magĩkorwo rĩngĩ mũndũ na family ĩngĩ no mahote gũkorwo makĩteithio kwĩyaka through kwanza kweheria kĩndũ gĩtagwo stigma na kĩndũ gĩtagwo rejection so I faced rejection a second time kuma rĩu niĩ family-inĩ na kũrerwo na mami na kĩ rejection ya kerĩ itua rĩakwa rĩa kuga ndikũruta ihu rĩa irigithathi rĩakwa ndarigwo rejection na rejection ya nene ndaheirwo ti mũingĩ-inĩ nĩ kanitha-inĩ na niĩ ngatũra ndĩmeraga nyitĩrĩra hau hakũmera and that is so serious tondũ mũndũ kwanza ũtarahota angĩkorwo ithuĩ nĩ maratũthigitha na mĩaka ĩrĩa twĩ nayo nginya thaa ici ũkaigua baby top nĩ agũkũia mũthuri rĩu ndigagwo rĩu ndĩrenda kũia anderere ũrorete kũrua akamũtira no agĩtirire ĩndiria ni kuma ndanjiri kwĩrwo ataimba bwana wenyewe okay mama amiko agoka amũtire akamũrugĩra akamũthirũĩra kĩtagwo ithemba ndogira mũingĩria ithemba you can imagine ta ithuĩ rĩu kĩũndũ kĩrĩa tũgerire until to date nona mũndũ a comment utaole warini ni utaimba bwana wenyewe mũndũ utarahota gwĩthitũra kidogo kwĩthitũra nĩ mũndũ gũkua nginya nĩ depression Kĩrumba wa Kĩrumba hakwa kĩhiko to me is not an achievement hold there one kameme kayo kamwe tigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega all kalau kameme 99.9 FM mutambo ukimenyithio ni bengi ya KCB
Fegi ya KCB makiria magũkorwo gĩkenera zero ledger fees. Rĩu nĩ marakũhe 100% asset financing. Ũgakorwo wĩna mweke wa mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki. Hagũkorwo gĩkĩra mbeca ciaku harĩ macini cia ATM na makiria ũkaheo nginyagia rũni rwa mirioni 250. Mau nĩmo mathabu marĩa marutaga wĩra harĩ biacara yaku. Twarĩrie ũmũthĩ. Hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu, for people for better. Sensei College tugishoka. Yes, Sensei College ni rakwira we murutwo rekire KCSE kana we mucari urethera mwana waku cukuru njega mutware Sensei College. Gukora fatara kibande na grade yake ya KCSE athomere kothi ta Sound and Media, Building Department, Electrical, Hairdressing and Beauty, ICT, Hospitality na igenyige. Igeranio nicianie NTSA, NITA na TVET. Guko kwina boarding facilities ogwo murutwo wako raihu ni gukoma agokira guthie kirathi rucine. Mena campus Naikuru na muciĩ munene wa Nairobi. Intake ni o mweri. Namba ya thimũ ya Sensei College ni 0707 964 600 0707 964 600. Wow, I love that very well. Pande by 1 Acre Fund meha gutara we murimi uhoro wigi unoru wa tiri waku. Tiri munoru ni ukuragia mimera miega ina ugima mwega na hinya tondu ni ukoragwo na nutrients nyingi na njigananu. Ni unyuaga no kaiga mai ona kwagia mbura nini. Koguo kona magetha maingi na mega gutigirira ati wina irio cia kuigana no kona mbeca ta murimi. No tiri waku gikorwo ti munoru ukuragia mimera itari na hinya, mathangu maya makoragwo me ma yellow ni undu wa wagi wa nutrients. Ni undu ucio magetha makanyiha. Niguo hote kuongerera unoru wa tiri Tupande maragutara wongerere thumu na witheme na soil erosion na soil acidity tondu maya nimo maundu maria matumaga tiri wage unoru waguo. Kwamukira mataro makiria megie kuongerera unoru wa tiri waku, shera duka ya Tupande by 1 Acre Fund kana wari na Tupande agent. Udongo wangu, dhahabu yangu. Nyeri County maratwira mitambo nira magia doka make in about 2 minutes. Lero negathi na higa thitima koguo twi sawa sawa no gikorwo kirio haha online maundu maku ni magukorwo meswa Dr. tugithi na mbere na gucanjamuka mugeni witu tutwarite wega turari uhoro wa stigmatization na kuri andu matastandaga uhoro ucio gakoraga ukatinda ukiuga oi andu ni mareruta muoyo ni turorei andu ni mareuraga muno na ni nyu muratuma meura. Driving school ni thukuru utambulikanite hari uvundithania wa plant operator course ya kuhuthira mashini ndito ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift na turera cia gukua mirigo. Wina kothi ya plant operator wina wira Kenya kana diaspora tondu vara na manyumba ni irakwo thi othe. Muciari oya mweke oyo riu twina hongera special offer ya 30% discount na oho ukongererwo vehicle maintenance course, first aid training na road safety skills. Tuciarere Kiambu Petans Plaza, Githunguri, Kangare, Nyeri, Karatina, Kikuyu, Gatondo, Keno, Ruaka, Gacie, Kavati na kungi kuingi. Hahoro makiria thimu ni 0705 050504. Kairitu ni watindiko kuma riu trauma area ya mbere na wacoka riu trauma ya kanitha. Ni uguikara kuo hau utuma hare ha marriage ndaigua gwetakigo marriage. Ja kwira ni uguthie kanitha ucemanie na andu kuu uguo urie mwathani riu ri ndecirie ndorera gwaku nyumba-ini guku nakuo kuhana atia. And so no njuge na njire mundu if you're there na ni tititwe ati uri mukristo tuika mukristo na wambe wiyende tondu akorwo athii gucaria wendo kanitha-ini kuaga no uthie no korwo andu aria mbere gugukwaza gukuhuthira uru ona gugucokia thi gukunyururia ni family ici citu twitacia kanitha-ini. Na kere njuge we must be very intentional. Yes. Na nikiona God mutumia no nonsense. Tondu nie gikeno ni giakwa. Na no nginya ndihe thayo na ndiyethere gikeno giakwa. Ndukuruta stress yaku na kuu uke unjikirie stress yaku. Odwe dustbin yaku. Atomana ma stress maku na kuwetha mundu akuruma waga uke unume. Nie ndietikiraga. Njugaga back to sender 7 times. Todo that courage niyo yatumire hote kwiyukiriria. At some point actually I felt like I should backslide and even stop being a Christian. Yes. Todo riu imagine ni woyo you are a young mother ona ni I'm bitter with marriage dikwenda ndeto sienda rume ni woka kanitha-ini family ni weno ni wambia kwirwo we ni ukuya thurie na wehere kwaini no ri ona we na ndu arutite kana mutumia amwe wa pastor ndetagwo njinithie lancha agaikara thi akandora ta thine mo mundu ungi twathia akainithie agokira akambia kuga haleluya
nima muthenya mwa njitiri akinjira na riu eri ni ndeigua thamiri yakwa ikirega maundu ino ega culture kari wau mbere ati gukorwo ri muthingu no nginya ringe gikuo kiri kuria maguru-ini wewe kiraga thikati gaku nduri muthingu we haka lipstick gaku ndui ngai we kati you know etundu twihoni ndingikwira nyona tugithumbura andu ndingimera it is religion not andu gukorwo tikiria ngai arari uhoro wakio na kaundu kau getagwo religion na dini ndiona riu nindikimaroraga miaka 10 mithiru ugakorwo mutumia ora wa mutungatiri wa thomagira ni nguo ri riu onake arenyuo mini ona riu ni arehaka lipstick ona riu ni arekira kawigi ona riu amukora ri ni arekira ndwara ni ukumwona hakitwo makeup na hindi yo twakaga poda tiga riu oranjye ndaigua atwira wena tu birthday gifts ni guka guchokora birthday gift ndaigua wena tu tona tu indo twega hindi yo andu twakaga poda na vendra muri ndoko ikara poda ya vendra na isa by the ga cream coat twakaga vendra gathire kare kwa isi kare ati nima maberi gaga fair ni mutigana na nina makeup ciakwa kiu nikio gikeno giakwa we uyu kire uri ano njue kire uri aga atumia riu ni magacihaka kwirora ni ngwirora tondu reke ngwire acio manu magati ndirerora ngiro ndi maraya thaici ndimona mbica ciao makiuga happy birthday menyuite lipstick no ni madari go character na kuu ginya ngigwa riu na kirigwo riu ni mwathani ni nako kahega kani kuruta ndingiarutire ndige guthekagirirwo cause I had a friend also who was pregnant na ni arutire nda yake na maisha make matiathire wega by the way riu ni no njire kairi tukia ni mako no ohete nda na kana uri mutewe na yudu karute dona bot yes era mwathani ino riri ihu baba nie mia masteward guri kuwa to full term na ohe easy labor digaturwo hani atimia aria mari a Misiri amina atimia metagwa Hibirania aria mari kuria Misiri ndirakwira mundu metagirwo midwife kia maciarithie midwife atanokaga akoro kaumite tondu ngai ni ari tha by the way nikio ukora gutie mutumia muguruki kandu atugaga mathukite mena mental issue uri street ini with a lot of respect magiragira twana twa street ini gutie thibitari athiaga gutie CS athiaga areragira kana ga street ini na nema mirimu yo etagwo matwe mirimu complicated manyitaga ciana cia witirwaraga no kuona because I've seen and I've kwitwana njoete tukwetwa twi thini wa street family gathomithia I'm telling you andu acio mecia na njugi muno gaida angikoima indo ciothe riu ni ndarikia karugano kau ga kanitha nima angikorwo ri ni urathikiriria show ino ya Wakirumba anyiraigwa gukua ngoro na ni uthite kanitha-ini ugatwika reject tondu tu ni uciarite na ndwikite uhiki wa kanitha thie gicicio-ini uthambi uthiu na wire I'm rising up from today na ndigucoka thutha ringi I'm rising up from today na ndira approve ni muhunjia ani approve kana ikare na songa mbele I'm being approved by God. He is God himself will approve you na ngai no he is God who is going to rewrite your story tondu kuri ngai uri write story kwa wa ikore ha ni ukwazitwo from one church to the other andu gukuroraga magako define especially uri kairi tugathaka to Wakirumba uguo koragwo ri kinyanya kiritu kingoro njega na mwiritu muthaka ni mawonwo na mundu nyoraia muthuri wene uroingira kanitha teria ngona kuria JCM ukuhiririe muthuri wa mundu mauge Wakirumba arathekaga na muthuri wa muthuri eroda wetwe cira no kwinde ndetitwe cira wambui pie wakwa karugano kau ngani ari ukatwe kwende ndetitwo ngero we urathekagia eroda niki ngai fati kurira. Let me tell you, those are the things that have defined me to become a lioness. And I said I'm going to rise above all this. Give me a challenge, I rise above it. The third stigma I met, now, it is the battles women face during their career path. Thukuru na mawira-ini. Tondu mawira-ini maya hari ga stage keho tiga ngai akuhete neema wambie kwiyaka iwe igire kawira gaku ta ndama mobile spares wambie kwambata angikorwo ni kwandikwo randikwo ni kambuni-ini kana thirikari-ini one of the vices atimia macamanagia nacio thini wa society ndiwe ni murukaruru rwa Sara na Hawa ni ndiwe ni nduturagio ni mothio gacamania na kimundu kimuguru kia ubosi yaku we arendo akome nawe
ugathie gwa siasa nigiti uracaria maroria niki ukuite no mundurume equivalent mukoragwo nake wira we mathie maringa mitaska micuba iri na mathie maringe mangoto mao na ku maiguithanie boy when you rise up the ladder but for a woman to climb up the ladder it's a problem because the society has defined a woman's progress in two things. One, kindu gitagwo gender based violence, sexual harassment ciciawira, bribery, na nima niki okoraga if you break the even ungangane o break the even mabagia kuragia akirubari ai ndabona ta ahorire Uhuru thimu akemubica happy birthday godfather ya akiruba ni mugathe na bainya because you always attach a woman's success with a certain attachment gaida kinyagia atumia ya toro ni reke gwire ndatuika MC na ndienda ndaherugano rwa gukinya hau no ndenda kugweta ni gakari gakwa ka mbere abotigo tanathi gakari ka mbere muhunjie ndamwirire akarathime akaituka ni kaumaraya gatingirathimo kanyumba gakwa ka mbere ndakire mweri 24 na oka na njikiringa gutwara ukone kanyumba gakwa ka mbere tondu ndakire mundu homeless IDP ni ndambire gucio ndingigura kafroti na ngithi kuraihu na town njake na nginya na rugai ndathimite ndaugire ndiguthama hau guikaro hau tundu hau niho genesis yakwa na Ngai nie ndetire muhunjia itakugweta oke arathime nyumba yakwa na ndari na mushara wa MCA ndoete mortgage na karoni athire akirwo ni kiiritu burari itakugweta haha waruguru tigana ke nyumba wakirwo ni arume ndakwira muhunjia ni gutiria atiririe o uria twakomborire muhunjia mathiko-ini baba biwitu nie ndekorire no uria wokire ti gukomborwo wakomborirwo uria wokire etagwo Bishop Maina ni ekire wega reke ndimugwete etagwo Bishop Maina wa GOC andu a Bishop Maina mugeithike muthuri ucio ni wa bata kanyumba gakwa no wokire gukarathima munja ni atirire augire kanyumba ni kaumaraya because people have a problem to see an independent woman making your small steps going up. Dageria kuga atia when I finished now my first diploma course at the Kenya Institute of Management ni dakia wale athina kuria na wastiga ni kuma kanitha riu niere ni de muhiki uria ginya riu nditwaraga thoko ngara me I know how to cut my costs by the time utindo gitangwo ni atia nganga wigi ciakwa ngakorogoco we ciaku ciothe mbia ni kunyuanyuaga we women we know how to save na ni tuwe kure indo ciendagio bei njega wenda miako akuru kuri andu matongorete in the building and construction industry ni atumia ene mavati kambuni cia mavati ene misumari atumia ni metumire na ndi mwana wa gitungati kia mutumia wanyonagia gwituma riu toto ndatuma ndirikane ndereva wakwa anjirie kiroko ngioka atiriri ni twathiete kwa gitungati kuria wa Munyoro ndeuga nguthira gacira karaihu ndaingirira hagia gatika ndo amwe gia gatika guthi Kaiafa oguthie riteti kia macimbi ni ndrenda kuonia ndereva wakwa cucu witu rirendagia gathoko haria gia gatikari twagitaga kinyago ni atumia kuria makiaraga matunda mboga uria yona atumia kuria Nyandarua mekaga manjira he karugano ndarigano ni gukwira nie de standard 7 ri nirio ndamenyire bata wa githomo wegega cucu andumite thie ngamugirire mboga thoko ya Kiawarigi na andu a Kiawarigi mugeithike riu muthenya ndathite gwa gitungati ndathire barabara yo ya Kiawarigi thime kilomita ni cigana tondu ndi mwana ri ndiari ngari ndioike but I wanted to track gathoko gaka gagia gatika haria twathia kugira mboga na muthuri wakuire na ricivu muthuri mwega wetagwo Samuel na Ngai amurathime Samuel Mucemi na family yaku mugeithike Samuel ucio ri cucu maguru ma mugia ni arthritis anjiraga thie ngamugirire mboga ni mawa imagine ni Kiawarigi Ngai mwathanire ngari kuma aria gia gatika Kaiafa guthi nginya Kiawarigi ri ni gathabari ka o hakuhi ndagika 20 na kindu na ni ngari hindi yo kairitu gaka ka standard 7 mboga cigana ngukua ithatu nie njuwe kurora mboga iri haria ngamenya mboga yo ndamigura ciringi 5 ngumendia mbia cigana
twendetie marigo na cucu ni no ngugure irigo ri hari iguru wakiruba no ngurindire marigo cucu atumaga ciondo na burana icio no cito igutuma no nie ngwe yakwa ndingidarukira nimo nikumitwara gwa fundi nie ni njui gutuma na ngigikwire ni aruga nginyagia tukeki ni icio cia baking ni cia nemire ndatigeire iritu angiara takwa tubikaga nao but I want to tell you the truth, there is no hustle called a hustle. Yes. Itathiire through. No me itandikitwo no kirabu itarutite wira wa waiter ne ndutite Springfield na nyondo cioire iria cingiage cinjinage njoragie kuri tukari ndaheo ka allowance ni Charles wa Springfield murata wakwa yaraji ya ciringi 7 ngamura ndukahe mbeca njohera chapo mugwanja indo cio umaga ciringi 10 ngathie na chapo ciri sapa ngamenya kihige yakwa nie nakio irio cia gutwara day school nacio wira wa merchandise ne ndutite nyitirira hau wira wa merchandise oka kai wako kai guthiaga atia mutumia kumira ne wasonyiro asonyiro yatuekanio kuma hali Sri Lanka oya asonyiro tioro gutire mugwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muigi matunyiteire ngari citu wa meri 3 matura matengeragia matereva na micinga niki kia mundu tuyite oko ntakaga mera ukua makaria moe koguo uhoro wa president kurugamaga ngari iguru akahenia andu a Kenya 2025 ni twamukania Justin Muturi, you have 3 options. Ya kwanza resign, ya pili apologize to ignore your maneno, ya tatu we impeach you. Toguo andu aya matirenda gutuona ta turi andu maratuona ta twitakataka icio. The reason why they are abducting these young people is because there is no law that exists that says you cannot insult a leader. Oma weigiririku no shaba ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Kamite ya bunge igie wa murani kuhitukia Minister Mure Kabogo Kagwe na Kenya Juili mihango ya kuhithukia mwiri wa muiritu worire na njira ya kiriga mukuru-ini kunyitithio thinga ni ireketie kwihanda munyuge maya ni mohoro matha mugwanja na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega njĩtagwo Dan Wainaina. Kamĩtĩ ya mbunge ya gĩbũrũri ĩgiĩ wamũrani nĩ yahĩtũkia Minister Tatu Amure gũturanĩrwo thĩinĩ wa ndundu ya Minister mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Atatũ acio nĩ William Kabogo ũrĩa wamũrĩtwo ta Minister wa ũkinyanĩria, Mũtahi wa Kagwe Minister mwamũre wa ũrĩmi na Lee Kinyanjui ũrĩa wendekithĩtio kũiyũkia ministry ya wonjoria na ũigithia. Kũhĩtũkio kwao nĩ kuga atĩ mbunge ya gĩbũrũri rĩu no ĩgĩe na ndereti ya kwamũrwo kwao na thutha-inĩ marĩtwa mao matemanio kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto na matũngio bendera ciao. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Kimani wa Icũng'wa arenda kamĩtĩ njerũ ya mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ SRC itheme na ũteti ũtarĩ na kĩene na ĩkinyanĩrie ũtungata wayo kũringana na mĩerekera ya watho. Akĩaria thutha wa gũkindĩrwo kwa makamishna mũgwanja arĩa maragerekagwo kabirũ nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũruti wa wĩra, Icũng'wa aroria makamishna acio kwaga kũrũmĩrĩra nginyo cia aruna wa hau gabere arĩa maratungatagĩra kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya SRC, akiuga atĩ nĩ marahũthĩkaga kũnyarira amwe aruti a wĩra wabici-inĩ ngũrani na iria nĩ hamwe na mbunge na rũhonge rwa ũcirithania. That many of these nominees are very experienced in the space of public administration. Honorable Speaker, SRC must therefore be cognizant that they are working to balance both public interest but also not to demonize people in other institutions. Honorable Speaker, I know the judiciary, members of the judiciary, because I've had occasion to engage with members of the judiciary, have suffered the same fate as members of parliament. Honorable Speaker, in fact, I remember, Honorable Speaker, at one point the judiciary, who I will not name, asked me, why don't you disband this commission? And I'm sure, Honorable Speaker, if it was disbanded, very many people, even in the judiciary, would be happy. Honorable Speaker, we want the commission to stay because we want a balance in how we conduct our public affairs, especially in matters to do with personnel management. Abunge agĩmokĩrĩire kamĩtĩ ya SRC nĩ Paul Otiende Amolo wa Rarieda oro hamwe na Junet Mohamed mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. And therefore you cannot sacrifice the work that a member of parliament does merely because you say the minimum qualification is equivalent
to the qualification of any other person of the lowest cadre. That is something they got wrong and they must get right. Mr. Speaker, I want to support them and give a warning bell, not just to the commission, but to commissions generally. They always make sure that they target members of parliament and not the others. Let them not be duped that if you deal with politicians is when Kenyans take you serious. You are mistaken, my brothers and sisters. Tugitigana na icio riu ni ati mihango ya gucarania na mwire wa muiritu uria worire na njira ya kiriga itora-ini ria Kianjoe mukuru-ini kuria Nyeri nenyitithitio thinga kuria mwire wa muiritu ucio rekwo oiketio irima-ini ria mai kuringana na ikaria itora riu uria maugite ati kihera kieru nikio kiguciriirie mekwe kana nikio gicungiriirie mekwe ati mwire wa muiritu ucio ri irima-ini riu tukunyitanira na njira imwe kwa imwe na mwandiki witu wa mohoro Gicuki wa Ng'ang'a atumenyithie makeria. Thengio muno hihi no wanjiririe na maritwa maku hihi utwire we uri ukwi muiritu uyu na hihi muramenyire ati agukorwo kana murekwira ati muiritu uyu no nginya kana muiritu uyu haha irima-ini riri itagwo Sami Muriho wa Maina shironi kasini yako ndumutaka shino kasini yako kumura muri that past to tumwethete kundu guothe no ira ndu matwage athara kira kiri monire maigwe kemuhera handu hena irima ria mai ni andu ma suspect no nginya kwariho twari kana tikuruhutia ira twakire matha ma hwaini tukurokera kiroko-ini turone kigithini na hihi muiritu uyu ri Oli that first December kimakesha hwaini tukurwa thaa kenda-ini huguo ya kwaleta mwalimu tondu kwa that first ni akirite amakesha na hihi ndu wa muthikiriria wa Kameme Kayo ka muingi hihi muiritu uyu ni wa ukuruta miaka igana na hihi kana ni arahikite na arari na hihi na ciana ni aikite na miaka 26 na na tona na muhatha twiri twatuiretu kana kama kana ka grade 7 kanini thengio muno nyitanira na muikari ungi wa itura riri hihi ciikore ici thi mukoretwo muguciona muno guku itura-ini riri acha itura-ini maritwa njitagwo Jathan Kimaru itura-ini riri tutiri twakorwo na maundu ta maya ringi tondu na maria twanaigua ni mundu kwita guku kuikio githima kana undu ungi kungikorwo niguo tondu niguo wira uria urathie na mbere tutiri twagua ona tutiri tuona tondu tuiguana guku Kirinyaga na kuria kungi no kuri muthenya wa ira ni kurokire gutuo thara mugunda uyu urona na aria marokire gutua thara nimo marokire maraigua hena kihera ria maraigua hena kihera na ni harau mangi mareciria hihi andu maranyitwo migwate kuri mundu ungikorwo okite akanyitwo migwate aria magaga agoka agateo guku kana umwe witu turetha muiritu uri guku wa miaka 26 nake no akorwo atetwo kurutaga irima riri riu kuronekana no kinya uhoro ucio tabio urakirwo munene wa itura assistant chief arero aragethie madisia no na mokire na thirikari yothe thengio muno no akiguira muthikiriria wa Kameme Kayo ka muingi haria ndugamite thaa ici ndi ngurumo-ini ya itura ria Kianjoe na itura ria Bari ya Ngura haha kianda-ini niho hakiri na irima ria mai na niho mihango iragithie na mbere kuria mai maragikorwo magikirutwo na bucket irima-ini riri muoroto munene ari gugitigirira gukioneka kana muiritu uyu no agikorwo niwe ukirikitie gugikorwo akiuragitwo na gacoka gugikorwo agitetwo irima-ini riri gigicokia moro muno wa studio kuma guku itura ria Kanjoe giki ni gicigo-ini kia ubunge kia mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri ni njitagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Ngatho cia mwanya Gicuki wa Ng'ang'a mohoro mangi ciehanda thaa 8 uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayo ka muingi wareherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College magikugwira miaka 10 ya kwihokwo ni aciari ni manyitanire na Class Cup International na Magaton Group magitethereria arutwo na 50% sponsorship. Yoka campus area ihakwe nawe waihoria form ya sponsorship kana omaririe kuhitokira 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme. Mwako wa Kameme
kayuka muigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sajamuka kwigagara homoka otafarira nenyongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa bugwe men na muthekie gei hinashara hinya thaa inya karike kenge tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uku sajamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya Wagashi mona ne komosa kwigagara na fanya Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya hinya thinashara najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimuadhani homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya thaa inya utuku Kameme kayuka muigi I tell you, 4 times stronger. I tell you, Dozi ya Mwagone 100 times stronger thanks to God and our darling fans. They are the Hadoyaroma. God bless you so much. Puliza haso yako. Star 708 hash. Star 708 hash. Star 708 hash. Na tukiuma hau gutirio ndongi gutha ugocagura ithanduku ria mbere ria kirikana ria gatatu 1,000 nginya 500 maundu maku magoka very good and very nice. Turiumira thaa 8 na ni thaa 7 na ndagika 14 tugacokeria riothe maratuthikiriria guku Kenya na kuria na Kenya. Thank you millions and millions and millions. Asante sana na ndijetago baby talk. Yes, na ningeto Chef Gathemba the team star kio kiunikia bebe etagwo Miliki Space. Oh, nekia kuma Miliki Space. Na onakia no kande jorua ya kothi. Na kaya na rugano nake uria bota ya huriirwo yaruteirwo wira. Ya kunurirwo. Kire trending at number 1. Yes. Ukunurwo bota. Trending at number 2. Kenya news in the Netherlands. Yes. Oh, bota na lipstick. Mambo yote Ajab ni maundu monthe Ajab ni nyana isolda pagi Gutiramakania umete ko Kenya kana ni ruviomi ruri kwaragia Ajab na mahua kosi Ithuothe ta a Kenya no twitikanie na undu umwe Ajab ni maundu mothe Ajab na mangana onsi Ajab kugia getula Mutuagano wa Ajab ni wa gikero kia iguru ni mutu muhoro muno na ni raithi kuukanda nyingi mutu uyu ni uheaga irio ciena cama muno Imburuka Ajabu ye walba Ajab ni manto jonde hihi ni ogorete mutu waku wa Ajab Ajab ni maundu mothe Kameme Classifieds Hihi ni uyate kwina kothi nyingi muno ngithoma na iguteithie kugia no toro mwega. Sensei College mena kothi ta gutwarithia tower cleans iria ihuthagirwo gwaka ngorofa nene, gypsum installation ya kugemia nyumba, greenhouse installation na ingĩ nyingĩ iria ingĩguteithia guthondeka makiri ma mbeca o muthenya. Sensei College ni erutagira gutigirira arutwo mena practical skills iria ciendekanaga mawĩra-inĩ, kuona atĩ mũrutwo ni arona wĩra na no ambĩrĩrie biacara yake kĩũmbe. Mena campuses mwena wa Nairobi na Naikuru na intake yao ni o mweri na kĩrĩa ũrabatara kwambĩrĩria kothi yaku no ID yaku. Ũhoro makĩria hũra 0707 964 600. Sensei College, my skills, my future. Happy holiday with Kameme kayuka muingi Mugwaja na ndagika 17 mathaa ukamenyithio ni Peters Kenya thukuru ya wikirire motungata maikiro kia iguru hari uthomithania wa utereba kuri we murutwo urarikiria form 4 turakwira hongera muciari mwana waku eyandikithia eguthomithio utereba na ongererwo motor vehicle maintenance road safety skills ndukorwo ni mweke uyu tucerere Nairobi Capital House hakuhi na Ambassador Hotel Kasarani kungethera Equity Ruai Kahawa Wendani Githurai 44 Zimmerman Kahawa West na koge kuingi na uhure thimu 0705 050504. Thank you so much tuthiete wega. Thank you so much Milka Ndegwa wa Miliki Space. God bless you so much and thank you so much for the gift. Ni turageithio ni bebe etagwa wa Buye kundu gwitagwo Doha na ngina wa Mimshak Homes. Asante sana ariothe maratwandikira ni ngatho kia wariga tukaiava woi ni mbali sana muso koi wa beauty wa Rosie Beauty onake ni mwendia wa ginya jewelry smart ni Dona Maria wa Finsco Father Muri na raiga we okirite uguo ngamwira asa
Indagia kana nĩ ndacokerithirio kirira na thutha ũcio ndarathimirwo mwana ndacokire kirira ngĩhingũrĩrwo na nĩ nyamũkagira koguo kũrĩa gwitũ Ridgeways ndiacemanirie na kĩũndũ kĩu koguo nĩ ngatho mũno Father Mũrira Gavana wako ari online tamugeithie Governor Badi Badilisha Gavana Badilisha akuhiana atia na nĩ atia utarakimanya nĩ ndĩraciarĩtwo ira nĩkĩarerigithia ũgĩtũmane Mane warura karati Gavana ona ũngĩkĩa nĩ ũkĩgĩtĩo kĩnini ndĩ wa kwanyu ona kana mũikie kura ndũgĩtĩe mwana wa Roja ati Roja ũikie Roja hau ona nĩ akĩrĩa arakiumia magego ndũtũmane kĩndũ Gavana nĩ Gavana witũ Badilisha na tũgeithĩrie metho nĩ ngatho acio nĩ akũrĩa gwitũ Nyandarua County kũrĩa Petans na ihenya tondũ nĩ kũhinga tũrathiĩ kũhinga. Yes, Petans nĩ thukuru ũtongoretie ũbundithia-inĩ wa ũtereba na computer na ihinda rĩrĩ marakwĩra mena hongera special offer ĩrarũmbũiye arutwo othe arĩa mararĩkirie form 4 tũkamera hongera sana we mũciari ndũgareke mwana waku ikare mũciĩ mũrehe gũkũ Petans nĩgetha athome mũrehe Petans nĩgetha athome agĩe na skills athomere kothi itiganĩte nĩgetha akiuma gũkũ no athome kĩndũ ta gũkũ no athome hair dressing, beauty, journalism, foreign languages, fashion and design hamwe na certified nursing assistant neo caregiver no macerere honge ciao kũndũ gũtiganĩte gũkũ Kenya kana campus ya Kiambu, Limuru, Thika Town na Ikuru, Githurai 45 kana ũhũre namba ĩno 0707 490 390 0707 490 390 na nĩgetha wĩkĩgĩre na ofa ĩno hihinya star 483 star 460 hash star 483 star 460 hash thaa mũgwanja na ndagĩka 20 nĩ ngatho nĩ gũtwenda na gũtũthikĩrĩria. God bless you so much arĩa othe maratwĩrorera kũrĩa online, asante sana. Nĩ twacokereria na mbembe ĩno ya itũ na atwĩra rĩu nĩ amba akanyuĩra kũrĩa gũgwĩtwo na nyuki na nĩ ukuma kanitha Katerina witũ muheci witũ nĩ ukuma watindĩko nĩgetha rĩu tũthiĩ tũkĩrorete ũgũcoka ũingĩre ũciaca-inĩ atĩa. How do you get to siasa? Ngwĩciria Ngai nĩ arekire thire maũndũ-inĩ macio nĩgetha ani take to a place of maturity, spiritual maturity. Yes. Tondũ hĩndĩ ya ndanakorwo ngoro yakwa inamĩte mũno nĩ gũtinda ũkĩgio nĩ athuri a kanitha mapasta atimia kwanja atimia arĩ marimwe ndimenyaga nĩ karoho karĩkũ gaceraga matiendaga kuona airĩtu mahana ta ithuĩ rĩu kanitha wagĩgĩthiĩ kũrĩa ũrĩonaga niĩ kwĩ mũthenya ũmwe ndonire niĩ ndendete kwĩra mũhunjia ahoere mũtumia mũhunjia rĩ andũ arĩa angĩ makĩona mũhunjia matiaheagwo escort yakinya tani yakwa rĩ ai augire kĩũra ndakwĩra mũhunjia tũgũtwĩra tũrĩ ithuĩ rĩ ũkĩheo escort ngĩkĩheo escort mũthenya ũcio rĩ thĩna wothe umire kahĩ gaka ũciarire rĩu menye you see now I think ndiakinyĩte handũ ha gũtaũkwo atĩrĩrĩ is the problem that if you are in a place where people don't accept you, they don't love you and they don't celebrate you, please don't force yourself there. Yes. By the way, if you are a listener, uko kwa church, uko kwa job, uko in a family, yani when wore force kuri andu andu makuonaga maketha itumi cia guguthengia toka mapema hama toka hapo don't stay in a place where people feel they want to tolerate you. Yes. Be in a place where people celebrate you. They celebrate your gift, they celebrate your talent and they celebrate your hard work. Yes. No riu ni ndagitheka tugikiumaga topic kau ndakiuga riu kai ni mutumia munje ni akiugire riu tugikara thi na munje hau na akiariho na niĩ ndakĩendaga tu andeithie ku deal na maũndũ magĩtagwo family issues, background issues. But I was trying to just look for a way to heal from the child trauma. Ile ndagĩthiĩrĩire waingĩrĩra church trauma. Rĩu kuma hau nĩ ndakĩrirwo kwĩ mutumia warĩ mũnini wa pastor itakũmũgweta thiage kũrĩ we na niĩ kuma hau rĩrĩa ndacokire kuona ngĩhana ta ngũheo attention ndacokire kuona ta ngũheo attention ya ndahanĩta njata yakwa
ikwamba kwambatira no kugimara gwakwa kumenya ati ndibati gukorwo force he andu ka kwi force hari gikundi ndoka gutaukwo ni kaundu kau already ndiri MCA. Yes. And when I got into politics, that's where I want us to enter. Nio ndambirie gukorwo ngimenya as a woman, I have the power to say yes or no. No. As a woman, I have the power to choose friends. I have the power to say no to toxic relatives. I have the power to know how to relate with even parents who are toxic. Yes. And I have the power to choose who to talk to with my phone. Yes. Nyendi mwako ne gukuriga broko kiroko. I don't care who you are. Gukuriga broko. I don't care whether you are president or who. Gukuriga broko kiroko tondorere. Nyendi mwako Ndimo yakwa ndifati he stress na he depression. Ati kana ukage social spaces yakwa kunuma. Ni wajariria wanaguriga broko hau. Tondu he kindu kimwe make it a decision in life. People in this world are bad people. Yes. You are depressed, you want to pour your stress to other people. Yes. When maundu makura athira through, you want to make sure that you recruit everybody to be as you, to be like you. Then there's also another category of people I've met. People who have a problem with everybody. Yes. And you themselves. Listen, other than you, themselves. they are called narcissists. Acio ni wega thingu. Kwa jara okorwo ari kanitha-ini akwa ari kindu kiuru. Tondu umenye ru kanitha muhunjia ndoragio kiuria. Riu akorwo ari narcissist. Auga ona ku mislead. Akwire don't do this. Akurotera akwire hikio ni uyu. Kwaja ndinakwira. Hebo uje waje thaire kanda kanitha. Haya. Akinjira hikie. Ai nie ngimura ni ndihota he handu thiete na ndenda guthoma. Na ndihota guthoma ndeto cia thuri ni ndihota. Riu kairo ni ndakionire oga character kangi hau tondu menya ungigetherwo mundu rege ni thina. Riu my point was there are people marikrutaga andu kumena andu. Na andu acio turi nao nginya even here on top. Whether is in the media, whether is in politics, whether is in church, community, kana iganda-ini ndakwira andu ni oru. Kuri mundu gucambagia wa kiruba na ndare yakuona na maitho. Ona matinjui. Mutie mwaikara thi nake. No ni oi ndeto ciaku kuri uri ucio. And so what they do, I've realized one thing, especially Gikuyu-ini. Ungiona njata ya muiritu ta wa ruguru Laikipia. Na ringi uri mutongoria kuu. Na ni orana muiritu uyo angiambatira ugu arabatira ni akuhatuka. Ukoraga mundu ucio kiriekaga acaragia giko gia gukuhaka. Na giko kiu agakibanga wega uratwikaga politically. Giko kiu agaguikiria so that forever you be on the defensive mode. No gushoki no gwitetera. Ndareke ndaririe kaundu kau na Gikuyu. Kuri atimia na iritu, especially atimia riu aya tukiuga single na iritu amarika maitu. Utindikitwo ni andu matenda gukuona ugikura. Ati kava magucaririe propaganda yothe makuhure nayo. Nigetha we handu concentrate gukorwo kiyaka career wise. Kana ukorwo kiyambatiria credit worth yaku yambatire. Ukoraga hingo ciothe ukoragwo ukigiana na stress cia andu maragutengeria gukuhura magucokie thi. Ni no njuge hakwa I am intentional. Yes. That there is no distractor. Guti mundu wa gutinda kithumbura ukijokagia thutha nie go space. Na nikio ciakwa yakwa bara irwagirwo hau igathira. Na ngakoma na Ngai agatigwa ri Ngai kiroko ngukira guthi na mbere na wira wakwa. Because one thing I've realized ni ati could there are enemies who sit and package gukuhura na gugucokia thi. Na ungiandu acio ngimahe time yaku ni magukuronda biashara yaku ni kugwe kugwa. Akorwo ri haha uri mutumia ka muthuri uranjigwa, please ignore people, learn to ignore them, move na kugia utige wa mo fix uge back to the center 7 times na umeri uthiete. Riu ni ri reke ngikwira ndagicenjirie ri kumarira wakingorire ndikairi tukega kahoreri koria nyahuru ahinde ona andu akirite chips cia nyandarwa kaimba kuimba wari mutungu wari teya waruzi othe tugicamania na ndahorekete. We wari na riri ukiongithia Adrian kabebe Adrian we wari te waru no wari na riri mwathani yako igite kiruru-ini na Stacy na tuire tutungi tunyite ate muiritu uyu adia merchandise edia mukawa. Yes. I started as a waiter. I became a merchandiser. I graduated to now a big company, the multinationals being a merchandiser. And from there now Access Kenya picked me up. And I moved from Access Kenya now, then I resigned. Okay, resigned. Gutika nominated MCA. Wakinya te nominated MCA. Leo Gutika nominated MCA. How ni odasha maniri na. Hari na thirie mwe gwenda kwariria atumia na youth. Ugikorwo Ngai ni akuhete kiheo.
to nginya hingo ciothe kiheo giaku gikorwo kiri commercialized. Yes. Tondu andu aingi thiini wa community itu ni ndamenyire thiri imwe ni andu mena iheo. Yes. No kiheo giaku ni kiagaga theri tondu we utindikagwo ni mbeca. Yes. And so what I did, niĩ nĩ ndendete Uhuru na ndamuiguagira tha hindi o gwakire na cira wa Hague na and so what I did, ndahũthĩrire kĩheo gĩakwa na ngĩra andũ arĩa marĩ officials then makĩbanga mahoya ma Uhuru na Ruto marĩ Hague na if you need any paperwork to be typed, to be prepared and photography and what, njirai, I would do it, and I used to do it for free. Yes. And so I volunteered myself as a young person. Those days twari na andũ magĩtagwo Gatia. Gatia was a director wa PNU. Twari na Gatia wa Galileo, Gatia ũngĩ warĩ director of presidential delivery unit. Marĩ na Joseph Mathai. Yes. Mathai ũrĩa wa Maya Gardens harĩa Sagana. Joe Mathai. Icio nicio njamba cia mbere iria ndacemania nacio niĩ ndĩ volunteer ta youth. Yes. Thĩinĩ wa kĩama-inĩ ũroronire ciama ici citũ nginya UDA. Volunteer kwĩrutĩra. Our ex party. Yes. My ex, my UDA, my Hero na Girini re. There were so many young men who volunteered. Yes. Kweka campaigning, branding, gutawira wa online, even with resources, photography, mention anything, even by use of technology. We have many, and so I volunteered as any other young man. Na giuga kiria kiama gikubatara, I call within my range. Yes. And so my first interaction, dari a volunteer, the first time that's marina Uhuru wa Kenyatta. Na kegoe karugano. Ona Uhuru akiragwo ni muru, me ni Uhuru ndari akona ndari ahenia. Because I met Uhuru Kenyatta as a young girl. Na brother yake muo karugano kaundi mwete ni akoi. Acemania nani akirwo ni athuri. Riu ri, muru wa Kenyatta ri, hindi yo tuthiete campaign na gukuthamburu kundu twakoma tumanyata. Na kiboi kingi gitagwo Alex kiari kia Jubilee. Ni acio ni mewe na akiragwo uri wari bodyguard ya Uhuru. Tuthiete campaign thamburu kundu twakoma tumanyata-ini no no atuikaraga. Riu athuri makimwira makira mundu na kaitu gaka kage kagendu gateithagia tu. And she has been a pillar to us. Ndio ndikire Access Kenya. Ndina kamushara, ndina kapeti cash kafesha twa office here and there. Riu niguota ukoro gibanga tundu twakwa. And so riria kiama kia Jubilee, Uhuru said I'll help the girl na no nyende kiama gitu giko gikimenta a youth. Those days were the reigns of Johnson Sakaja, the governor of Nairobi, ali chairman wa kiama gia TNA. Hau niho chipukoru ya youth yambiririe na nukurikana kindu twetaga digital migration, tukiaria oro wa analog na digital. And so Uhuru Kenyatta was intentional about kuoya jabaji the matura-ini. Hindi yo riu awa boy wa Nyuto, mama kaunti mtarajiwa kuria Murang'a, twakiri nao na mutha orona wa Kiruba turimegithine ya Jubilee na Jubilee sawa na kahinda kau ngirora by the way mentorship ire yakirwo ni Uhuru ri tutioreire toria tworira ino ya mundu gwitwo William Ruto Kasongo nwe worithiria andu ngirora muyuthura munene ateithitie no mundu ucio uga ndi mugweta akaingi wa abductitwo twatura tumuriragira na riu andu ma abductwo ndaragia bloggers ciaririre kurira matiateithikire few people were helped. By the way Uhuru wa Kenyatta ndatukoni kiama kia Jubilee no juge, if I am a politician today I will wait up to Jubilee party. Wow. In fact ndonete muthuri witwa SG Rafael Tuju tondu riu ndikire MCA ni ndadecidire riu ni wa nominatwo na Jubilee ni Jubilee hindi yo twari na mundu etagwo Nyangolo niwe wari SG wa kiama na ni mathiururuka matura-ini magicaragia njamba cia kumateithia gwika campaign. I became intentional that God has been gracious to me. Ni ahe a chance. Na kiambere niyo ndiamenyete ni ndu ndirerwo. Ni ngurikana muthuri umukora kuria thubiri wetagwo Kavoshi. Twari nake Jubilee. Mai na muthuri wetagwo Kagunda mwarimu wa kuria Rumuruti. Na mutumia wetagwo wa Beti wa kuria Rumuruti. Na muthuri wa Urukire wetagwo Christopher Maitho. Riu niyo mandaragirie makanjira. Riu ri twendo twike Shebesh uri uri kuria Nairobi, utuke Shebesh guku county, ututetere nigetha thirikari ni ya devolution ri. Ya BA na iritu mathite thukuru na andu mamenya niki mareka. And let me tell you, I never looked back. That chance I was given. Ndio nilikutana na watu kama Martha Karua. Nikakutana na wamama kama Jerry Kabeberi. Gishamania na timu ya Gothia aria mari thiini wa national politics. Giambia rugano rwa kwenda ku desire kuhana ta atimia acio. And I engage into trainings eki kimudem kibise gitu nawe. Gitagwo Mombi gikoragwo kuria CMD Lisa Mombi. Lisa Mombi ni arutite wira mwega muno na atimia aria mathirire through Center for Multi-Party Democracy. Through Lisa Mombi. Mwiritu ucio Ngai amurathime muno. Tondu Lisa
Wanjira ni agithiururukire akioya atimia othe nominated ndio tutike na Wanjiko Akive mutangathire wale wa Kameme Kimurembo kigaire kibuno na mwire uke kiama gia itungati kuria no nginyo gacokia mundu ucio ndaigwa waikurukire kuma kwa ngoma na piano hallelujah ndarikia Wanjiko Akive gitungati na muhiki gwetwo ri wa Mucoba wa Mucoba ni gutangatha aratangatha so we started now kokasing kurania tuguteithania atia believe you me denominated MCA Wanjiko Akive andika mheshimiwa Mary Waithera wa Maua wa kuria Maragwa nie andika Malala Christopher Malala the former SG wa UDA andika he mundu iho mumathaidi arigane ritwa riake but I will tell you in Mount Kenya caucus andu aria maumire nominated MCAs tiga Malala wari muthure andu aria taumire from nominated MCAs tukiingira bunge ya kitaifa as an MP or a woman rep andu aria twathitangitwo twari caucus aku ya andu 10 na koguo angikorwo ni mori hau ri nominated MCA ta Anita karega kuria Nyeri nominated kairi tukau gai guti undu atangika gayo giti kia women rep kuria Nyeri na ndi na thina no ri orikuo ni ndari horo wa njata cia andu na andu na imahoya mao ni guthie ndebe-ini kuri ni guthie kuria irebe-ini I agree from being a nominated MCA but I want to pick 3 lessons very fast ni ndo ihinda nigetha hindi ngi tutigacokia horo wa county assembly ni ndakorire Makanjura I was the second youngest girl. Hari mwiritu gwetagwo Daisy Maitho. No wari muyuthi na ari munini. No riu twagithie kuria twekirwo baptizing by fire. Tondu twakorire Kanjura aria mari the former defunct municipalities and county council. Jamba cie kubanga migunda na ithaka andu moe bad badika title bad badua riu ni ngiambangi makangiri gwatiriri kumbe iwanja kumbe migunda kuna wenyewe ya minanda andu ni maigagirira ngikimenya andu ni marengaga stadium ngikimenya cemetery mundu ni erengagira no gakihigirira title riu ngiambia riu ni kumaka tondu kindu kia mbere ndamba guthie ndambire riu kwirwo ni ndi wa kuorotwo na ngiamba ngirwo andu otimia othe nominated mako mari aka wadosi kule Nairobi mukoro muri atumia nene ndio tuthitangitwo tugathitangwa atimia othe a mbere the first county government 2013 tulikuja kuokolewa na Martha Wangari mbunge wa Gilgil then ari nominated senator orona ke hindo ni aguciara ri senate no na ciara kana gake kabere ri Wangari ni arutire wira to ni atwarirwe biro ya kuga ati atimia othe nominated MCA muthenya wa kwehitithio wa mbere wa MCAs ari athure mehitithio ithi twambire wikaranja meri 8 koguo ugiuka wakorire committee ciothe ni ciaheani ciahenirwo gutire jenda riu kaini ukiina merere athuri na rumera meko guo ma MCA hari umo murata wako etagwo Kamakia ari MC wa kuria Ngobeti ajira kairetu wale wa kuorotwo ni ugutobora guku ni ukuhota ni ndukuga and so that motivated me kwambia guthoma mafuku ma siasa it motivated me to watch documentaries cia politics it motivated me to identify myself with senior women leaders in politics the likes of Martha Karua Wangari Maathai adumari kuo metagwo Joyce Laboso then kinya hindi yo no yo wa Shebesh Mari agakuria mari na Cecily Barire and so getwa itu ati ni gwabia ndugu I started looking for those women some would ignore me but I decided to go shadia one mentor ngai yake ndeithia ngigia mundu mwari marata wa Uhuru who was a friend to all these women ngiambia kumwira anyingirie ko kasisi-ini ciao kwina event ngathie akoni urathikiriria ni urenda kurunga magiti no ri mutumia ndugetere githurano gigakinya waigwa rigathi ari PCA matanya kuria tugakorwo Sunday ri uka nona waimo chance ya kwaria ri mama mwiko wathie ri andika ritwa ryaku karatathi-ini mundu uria uratavania kana ni MC akoni wa ruguru ri ndigikuigno as long as I'm a woman he karatathi unjira ni njitagwo Ng'ania na ndarunga magiti kina na ndi mutumia hakuna mtu akona kichwa mzuri atakukanyangia chini na njuge kaigi kwa za atumia ututiuta wero cio no ngirigie mundu cio mwe space so the one thing I've realized thini wa gikuyu-ini
tiga wenganganire we mwenyewe ucarie a mentor whether is in business or in politics or in career da kwira guti mundu atithiurukaga kiugaga no urenda guteithia kumenya gutura mavati no urenda gutuika mutangathi Stacy niwe ukire woe maguru maku witware gwa Kameme uthi wethe mundu ngigwika atia ungiguteithia koguo waikara haria mucii na urenda gutura thimu ukandite gonda ndagwanda moka nditigemenyithia utiro nitocio MCA wa Kiambu wetagwo MCA arahuka ugeithike muno ore gitungati aranjira nominated MCA zao matia mistreatirwo na akorwo nominated MCA ndukagure guoya akibandika bandua mundu ndakureherere ati gutuike akwirage we ni kuoroto you are specially elected and so mistreatment and the harassment that I went through especially MCA wakwa ri etagwo Michael Gishangira ndimwendete esiragia ndrenda giti kia MCA no ndiauburiire andu ngoro yakwa ati ndenda guthie giti kia woman rep but I took time to study then the woman rep the first woman rep wa Laikipia kwenda kuona uria ekaga ngiona wa mbere ndaragia bunge keri ngiona ni mundu wa SS tondu raia nayo ndiendaga mundu wa gutura winaga thirikari ufuataga thirikari ukiugaga I've paid my loyalty to the president your loyalty you paid to your voters they need a gaps icio ngiona atiriri majority of the people who vote are young people ngwaga kweyaria kuri jeshi ino niki na mathurira ni mathurire no riu hetu mathabu ndekire hau itkaundu itari ndera mundu onda wa weru ndie ndamwira Weru is my husband hayi ni tugucoka tuhike ni tuthire ngiona mathabu ngiona atiriri digi make mistake gathurwo giti kia women rep iteakire kamuci na defa get maisha makwa na gakari gakwa ndigigeciria gukahika kimundu kiria ngacemania na kiri ngacemania na mundu kanjoki wara ndaumite so I made a decision ya gwika kindu itagwo personal development ni githomo kia university ndathoma ndi Gubaru na korwa ri hau ni uraigwe ni kwenda guthoma githomo gitire mwisho Gigi wa Kariuki graduate ya PhD yake towards his 80 years na family yake igeithike muno Mrs Gigi maitu geithike muno na twana twaku and so I used to look at my senator Gigi Kariuki then the MCA and you tell us I'm doing my PhD I told myself it's never too late. Gushoka thukuru. Actually, currently I'm finishing my masters. I'm doing a masters in leadership and governance at Cambria University. Kaudira ugire guthoma nja. Ndicokerie ngatho tondu ndiaonire mundu kundwara andu guthoma wega. Na thayo. Nditreat ona ni ngahurwo na muthenya ucio ngithie ka tukahoya Kameme rutha tuthie ithuothe. Nigetha tuthie Mirembo na tukwenda mama ile cieketwo character ene muturire tukeroga themba nigetha kona ga story gakwehera cai ukanyuika tondu gathemba ni mucabi wa timia aracabirie Stacy ati ni kanyuite na gatianyuite ndari ho gatianyuite kindu nawe ni gukena kenete kwari holiday ya Christmas eu gathemba agitukania maundu gathemba wona atimia ithuike atunyua no nduvia indo icingi ni wotu igagirira ni hamwe nginya hau ona nginya iheo ni cai ni cai ni kimuhuko ngwehetwo na kuu nawe ri ndui ni kakara so I wanted to say something that we must be intentional as women. Na dina thina na arume ni ndimwendete but ndari tu ndi mutumia na ndingiaria rugano rwa mundu rume. I've never been a man. No rari rugano rwaku. Ndari rugano mia. So I made a decision that I'm going to do what I call personal development. Personal development akoria muthikiria wa show ya Wakirumba na Deba. Akoro watigire kirathi standard 8 taundi mutumia umwe undoraga uracokire gwika kianyo gia form 4 tondu aranjirire nie Kate ni go apply green card ndirambira apply ungikaga family ya gukuhost US nitakusimamia tondu ku apply green card uthie wira nja US tiga ici turerwa cia meidisi cia mundu uyu muikamba kavaruku tiga icio cia kakara itena kurire mundu atwirage ati ni atwara ciana citu nja guthoma maid ndwike maid mathira na mauti Kenya njoke ndikatike maid abroad shetani ya zido you know my point is please hare watigire thukuru ri no twike part time ngwiciona no twike kirathi kimwe na Wakirumba twite Mirembo tugithie Mount Kenya University twaririe MKU twaririe chairman Gisharu tuge mabebe mothe mari guku maugite ithui I'm not defined by level of education. I'm not defined by my background. I'm not defined by my marital status. Tuigira kirathi kimwe tu.
gya kuga riu giki ni gya kwirihiria kuria tutathomire twirihirie gukunurwo nguniko na matharau tuthome twihega certificate kangi tiga ka matharau ga gukunurwo nguniko na matharau rungufe Nima aiki othe twikitwo character tucemanie kwa Kirumba tware MKU no nginya twicokerie ngatho nima angikorwo tutiaheirwo marriage certificate tugikunurwo at least tuge certificate yake ya Mount Kenya University Eyo nayo itagwo kigathemba personal development PD nima wona atimia makigura broti na uru tutigane na tukandika maritwa maitu na tukagura ngari ndungu mamutigane na ithue tondu ithue maica no nginya turingitwo ni thina tukaunyuka riu ri haria Wakirumba tofauti ya Wakirumba na niĩ ni Wakirumba kitwa character ni gitonga na ni ndari na ngoi ya muta nima ngero iria mwiguku mwikitwo character ni mheshimiwa Ithio na yathie ni ri ha rikaia kaya mo kwaja mheshimiwa ende gwitwo MCA rikaga andu development you know ndikiguaga by the way if you are there don't overrate politicians I'm one we are not human beings no a privilege you have bugeji sitore ile na nduginya matathite thukuru agi andu athomu agi mirevi people are struggling with addictions conmen and conwomen lad grabbers duwe mwiritu amona tiga kumutugirita kwanata mundu wa bata muno na ndagakwea kwiragia ngaungore kirabu kina mwene gukore mukore office yake ya CDF kana bunge kure bunge star umukore ku kwi muthenya na kurore maitho kwirore araguteithia no igwa mbia gukwira tucamani haria Kasoin umenye we ugukasu na zokia kuringe threat Ndio mwe marigara urari go character waso kari go threat ogerie kwaria okay ogerie kwaria so we've agreed I was intentional about personal development number 2 I became intentional about choosing friends yes kuri arata kwa ingi mesiragia ni ndetiire aga ndagire kirathi aga ndagire mbeca my baby girl did na oru it's just that I felt I have outgrown Apple I need to are there somewhere I'm going you cannot tell me ekoroguo ni usejagio muthenya that you want to be going somewhere and you want to keep the same set of friends the friends you keep are friends who have walked a journey with you. True. Na andu aria ingi macabagia andu ndageteire ndagitongire rengi nginya you have zero impact in the life of that person. Yes. So I said ni arata ni gutheca jamwe to kuri arata matenda guthoma kuri murata mauga mu save mugure broti wenda kwenda wa mutae mwiritu umutwa utawira na nominated MCA ni ndoya mbeca ciakwa cia roni cia gwakari daugire and true to it because you come to my place die na mbeca cia kuigana cia gwaka nyumba ya maiga so there was a modern technology no tukitaga ya floating slab I decided I want to use the modern bricks to build my home na nilinyona njira ino itu ya makis nako andu maigaga slabs icio ciraka thiko ici I said I want to build a simple nice home but but at my budget and that's what I did my friend tondu ari na ithere ithe amwirire atiriri tigana mwitu ucio ni mukigwa thie gwaka githaka-ini na thie gwaka manyumba ma morimo we ndugake ithe akimwitia mbia nginya umuthi ndari nyumba athire kuri ithe kirira agure ngari ithe akimukonia mureire ngari itari rogo buku di kaya yao isika yali yao and so that I'm talking of a friend who we grew up in politics but politics shake ni ciaga cire kana ikicagaga because there was interference ya family ni ndari na bahati tondu aciaria kwa matia kiriho and so I would really rely on people who have been in that journey and so ona riu ni mathaga gucaria kirira muno tondu ndi na wa kurerera na utidagi hoya kirira kingi and so in most cases I counted myself very lucky that I was
also responsible of the decisions ni uri onywereire nitirira finally wakiruga how finally ndagike muha Petans na ihenya yes no kurikania ati Petans Driving School and Computer College ni maragwita we murutwo oke uthomere Petans arume na hongera special offer nyumra alikirie form 4 kirora fatara gwika tha ici mena 30% discount ya hongera offer kirora fatara gwika ni ukawe yandikithie kuhitukira Petans digital enrollment platform na kirora fatara gwika kwigwatira offer eno uratuma SMS na kiugo hongera kuri 40855 kana hure na beno 0721 328 383 328 Right, thank you so much. Ne watu twarithia wega mundu gwitwo Team Master. Tuthie haria ha muico nigetha tucoke tuigue atiriri ni waka ni wegurira gakari muhesh ni gucoka ucemanie na husband kai mutore no wagerire eni bako ita ukavamiano is a tax analyst yes korea thitie muno gwica ni umwe ndi mwona guku ni ajira we ni aigua ora nake ni akwenda gucoka thukuru ni rugano rwakwa so kavamiano ni tucoke thukuru na ngikorwo hau uri mrembo mundu ina karugano na ni ukwenda tugie certificate no tugicoke okare turacoka kuri MKU tuge karathi ka mirembo tutiakionire marriage certificate tuge at least nicio tuigirire masters imwe kana degree imwe ona yare mona diploma ya kwicokeria ngatho thitiguo so yes it's true when I was an MCA I met a man who dikwaria ritwa riake na are majoini mamui na tukiendana nake mundu ucio umite kuku gwa Kolei riu ni thutha wa kuga ndukwenda ku MCA Leu tukikienda no guo kiki. Atumete ko. Yugo yugo dauga. Momingala Kolei. Ya muni. Ya muni. Achamege. Oh, okay. Ilos no keep tired. Kalala. Ndagi samandie na mundu tukiendana. Na riu mu husband uyu ri na mutumia. Na riu ngugiciria he hindi monete kamidia-ini andu magikiuga waruguru ni ahingiririo mukawa Kericho Hotel na muthuri wene mundu ciari mundu muthomu na ari wakiri na ni okiri akinjuria no ende kuhikia na ngikimuria horo wa family yake na kiuga ni aririe mutumia na ndaki na thina na mutumia tugikiaria kuria kwa gwa Karijini ndari na thina ni metekirite polygamous issue yari na imenyici ikoragwo social media koguo ngikora mundu akwira ati kakiti uri tutwara wega ati finally waruguru ni yite muthuri wene munandiri ui mutumia ndari no horo na ndari na thina ona no waugite ahikiririo oni uri onetio ngangambute kana ucio kwa nguo maikaraga ni teithiramu ku matiko maundu so gwiciria ringi ni kahiga character kau ndekitwo ndacaragia muthuri machua and so with time riu ni masiasa maya maitu gwiciria kwi kahinda ndekire transition in my life giuma mwena wa Tangatanga ngicoka mwena wa thirikari hindi Uhuru ari president and na no juge much of migration yakwa yali political migration and also ndacaragia ihinda riakwa gukorwo ngisetwa a few things in my life tondu ni ndakorire there was a bit of political interference in my marriage and ngwenda kwaria gaka tu ni njui kuria timi ingi marathikiriria mangienda kurunga maiti ka marungamite iti one of the challenge ndacemania na ukihiko-ini hikite gwa Karijini ono wahikire ndahikite kwa Karijini ono ni kuhika ana ni mumuyo ngithie Google ni ukumuona ni ndire thoni na ni ndire thiri my life is an open but is your life is a book and by the way I respect him na ndigimucambia tuyanite iteo and he's a great man if I were the president I would still treat him good and give him his respect tondu andu mari kugimara na Ngai akurathime divorce ici inegene na andu inafanywa na watu ambao wana mielekeo andu kalevo makinyaga maigwa mutiraiguana mukaheana iteo na mtu anaenda barabara zake na we ni athire njira ciake na akihika na nie ngithie njira ciakwa na ngihika but I wanted to bring something as a woman leader kira giatumire ngenda Wangari Maathai ndarorire rugano rwake akiaria uhoro wa kihiko giake na divorce yake and sorry to the family with a lot of respect to Wangari Maathai uhoro uria acenjirie ritwa riake kuma gwitwo Maathai to Maathai nigetha ongerere another letter A hari ritwa riake Wangari Maathai's divorce was politically instigated and my divorce also with my first husband was politically instigated tacoka gikuyu nigetha acucu ni hindi maniririe tumeme Wangari wa Maathai gugakinya gutikania gutigwo ni muthuri wake wa mbere na muhe divorce
aheirwo divorce tondu kwari na arume kana thuri mari siasa-ini nake hindi ria ahuranaga na Moi akirwirira Karura Forest akirwirira Jivanji akirwirira Uhuru Park maugaga mutumia uyu wena kanga nyingi darate ya Moi daraya ya arume respect no Professor Wangari Maathai ari na kiroto na mutumia ucio ni amenya niki areka ndarora mutumia ucio ninyona maica makwa muno hariwe o gukorwo twiringiwe ndagithirire upbringing ya hana yes. yakwa but when I look at her politically ni ndionaga todo my first divorce yaumanire na siasa ikauma community ni cianyu igoka bunge igoka iga gukora muci riwe women rep riu women rep koguo decisions iria ora make uri politician ni wathie muci umenyerere mundu ria gukora muci ri ni arakwira kuringana na motaro maria araheo ni andu wao motaro maria araheo ni andu wao kuma community yake motaro maria araheo ni andu ria maragwiciria na tondu ndari na right ya gwicokeria ndikwenda gukiria hau no ni ngwenda therie njugi atiriri nie da decide ko divorce tondu my vision, my dream, my life comes first before marriage na njuge kihiko ti destiny umuthe ni ukoragwo ri muhiku rucio muthuri akaringo ni kirori ugakora nawe ri single mother na ndirauga athuri tutikamahe gitio ona ndi muhiku ne nyendete muthuri no muthuri wakwa ni oi ena kiroto giake ndigisapotaga ndina giakwa agisapotaga no ti unjire uhikie ndige gukorwo ndi bunge ndwike housewife to ni uraigwa ndina kanga kani urerwa atia bunge mahana twatumia ingi wa mucoba na wa kibe mangikwira na wa maua na agaceri gakorwo na kirinya na Sabina tigana ucio ni ucio nditindanagira nake ukoraga atumia acio aingi ao ni makoragwo na challenge thiini wa ihiko ciao na angikorwo aingira ciaca utari muhiku kuona muthuri ni rugano tondu arume othe wana ndama matienda gukuiriria because you are financially stable keri akorora ari muhiku muthuri gwetu ndokaga nyumba iciriro kuria okoragwo aheagwo ndeto ikamuthukia kiongo and the same thing with journalists of course journalist akoruta wira waku tuko kihiki gitinda gigitheka muthuri wa ine ni aheirwo ndeto arerwo ati ndiratheka nigathemba kuhutia kio ati guoko gwe kiero Kiakeru matheka waguo ni waigure mukagu atheka studio tabuguruki tamakaniki ni ngathemba guoko gwe kiero Ajide kwariria na keitu na thuri itu even arika itu politics is a career like any other na atimia ramandikitwo mawira thirikari ni directors PSA CSAs ihiko citu ni ikoragwo ciri na thina tondu oria ngathe yaku irathi yambatire ranks ciaku thiini wa thirikari muthuri gwe ringi ni muhuri wa biashara ringi muthuri gwo ni cibu kana ni mundu ringi account secretary somewhere in a certain county kana ona ringi ni mundu tai na wira ru hatika we uri mutumia uri kinya gocereirwo athume ingi ni maremagwo ni kaundu kau na koguo ni ukoraga divorce thiini wa siasa hani ta ujigwe ako ni urahiko hikete na ndugecire wathie bunge kou ni kuo konera muthuri kaingi athuri aona makoragwo abunge ikoragwo iri siasa ikithanagia andu na ria siasa igakua ukoraga ihiko nyingi ni gukua ikuaga and so I made a mistake damikite DMCA when I found myself in a political ngikora ndimugikwe wa hikio ni mukarijini ngikora nakyo kihiko kia William Ruto na Uhuru wa Kenyatta kiri hau and so I found being married to a lawyer dina independence na Uhuru wakwa ukonge kama undu tondu wa mari 40 maramara heano muci na ni gwenda gukania andu matige mitugo no cangiri tondu arumera mari siasa atimia ori tutire namba ciao matikinyagirwo no kora wao ni tuwe hallelujah Mr. Kanini Kega no aitimia ara makoragwo me siasa arume anyu ni marakinyirwo arume anyu maturaga maheago mihuhu na micene na maheni na ringi ni kimundu gikuhoire wa kiima kiamenya giacoka gwaku riko guthi guguthukiria nigetha kuthukirie koguo angikore hau ni as we grow in leadership captains in the industries and what mathina matimia makoma mari maingi thiini wa utongoria niguguikia jawe mundu tondu koraga we mundu ria wina kio kuhikitie
niwe kiongo gyaku nawe uri ngingo atuaga nginya kirauni giki uri nakio ri we niwe kirauni niwe kiongo we uri ngingo makaga gutofautisha that submission is not naivety. Yes. We kwenyihia gwaku na gukorwo ukikorwo ukiinamira muthuro ka gukorwo ukimuhe gitio kiu ti kuga hakiri ciaku ni ciathira na kirauni kiria uri nakio gitikuruta wira na koguo agikorwo ri hau wi mutumia ukwenda kurunga magiti 2027 dathaura maundu maku nako kwitu ndurenda useto tene tondu mutumia wothe warunga magiti ka ni kia MC etagwo maraya urumagwo gitago maraya gitago muici wa thuri waguraga kuo kega ni arumene makuguriire kwa njoro hitanio jeci kwende na thuri makwende atimia ari angi ni marumanaga urumwo tondu na atimia ari in politics ingi mundu arametwo ni gwaka personality yake na brand yake atimia aria makite brand ciao umonaga ni othu ciaku and so weaklings in politics manyitanaga mahure mundu mwere ri hara rugongo uri strong riu hindi yo niko thongomana na ni mwa divorce hiyo yetu hata ikwa messy hata ikwa story iko sawa ile yetu ni mnaketi hapana okay hiyo yetu ni ile tulipata mtoto one daughter a beautiful girl with him na tunapeana heshima no ni wakwa ni ndireragirwo twatigana odari go character ya mbere cia kware ni heaga irio na wanyenda unyende na twana twakwa na ni ndacokire ngigia mundu na kinyenda na twana twakwa thikiriria ndioete ndagire people na people kai ona ithuĩ Ngai mania guka ma wakirumba mwaka uyu amen no nginyagia muthungu oke hallelujah na tikaguka kadaipa acokaga gakua ke nyumba nyanjie kwandika statement ni ndaraga mudu jameli aitagwo T-Master kuraiya kurugara kara Pastor Ben na mundu uria murasa uria muramuraga magatheti bururi wa kira ni mumui etagwo atia gatonya bua mundu kurugara java no garo ni kage donyi tondu donyi ratikire ni cia sim tu igiri double sim tigana medonyi ni double sim eti dawu cokera kirathi akondora njitari kindirauga riu ri ndi haha riri riu akirumba ri ni wacoka Ngai akuiguira tha so but I married a friend, an old time friend na mundu twaine nake turi anini tugwiciria ngikwe story yakwa ndakwete kwendi cucu witu athamire Sagana na rutaga wira Sagana na by the way ndarikia part 1 ya Kamemeri ni ndiathire Sagana ciana ciakwa ni cia translateirwo makirwo niki ndaugire na moka holiday makinjira tukiuma na nyukie marenda ndimatware Sagana riu nderirwo Sagana ria wa Kirumba so I took them Kirumba damatwarire Lower Sagana Primary School and I have such a memory. I remember my landlords but most of them are dead. Twagithire ngimonia kuria cucu witu ari funny and unique thiru tiakire mugunda ari magabarabara twi mathiragia gatika ari magabroti ciene iria itadevelopetwo kuu ni kwarutaga waru twi Sagana ari maga migunda ene iri etetwo mwene oka kamera oi no nduma ndi aruta ndere na die nauru I took them and they had time. I saw some of them cry like the big boy and I was able to explain to them daotiria atia kuva ni urahikire no ndiagutaria karugano kau ni gethomenye part 1 ni ahutiria andu ingi ngoro ciao na nginyo na family yakwa they were really moved with that story even my husband Waweru doi maundu mamwe ndariria so nake ndainuka ndamukoriria akirira akinjuria niki itamwirite maundu macio so nigukoya muhera I didn't prepare my family, I didn't prepare my brother ona kenya aririre ta thuku ithatu tu ndamuririkanirie even my in-laws they didn't know na koguo ndekerai ni wera na me am a leader a leader everywhere even in the studio tunonginya tukiaragia kwe andu true story ya mtu uri and hope koguo Waweru I met him when I was a young girl ure muko muri arata na riu agigithie njira ciake agithie Mombasa he had a family na he divorced he divorced I divorced na tukiagree tunaoana na maisha ikaendelea mfungue WhatsApp group ya two divorcees tuko twe ma divorce mere reality oto ndorere uti mundu taringitwo character kuria kiumite riu thina wa Waweru waumire ati ex-wife yake ni decidire kumugia na gutura muthiurukagia magotini no kwa hinya wa Ngai aliweza kuendelea juge Waweru ti mwana siasa ni muhuri wa biashara ni mundu endete andu na a staunch Catholic na ni mundu umete family njega ena aciari ake eri na gwiciria tugicoka part 3 we will start from there
kira digenda one lesson kwena kaundo tutigitiga part 3. Yes, we do. Okay, sawa. Tutaingira politics wega. Haya. Tutaingira politics wega. Next week Thursday. Twarekia karugano next Thursday nikuge ihinda rĩa kwa rĩa kuhoya. So riu ngucoka February. Ni uri uka February na kukana March. No, the break we did was healthy. Yes. Feedback ire ndayo ni ya Kenya ri. Marauga wakiruba urekitwa betu thiururukie clip ino ya betu sigwe wega. Na the timing was good. Hata wewe uliweza kuelewa mood ya watu. So tugicoka February ri. No nyende gucoka February ni andu mandaukwo niki waruguru atari arahurika ona umite siasa-ini. Neki by tumatigire part 3 na by the story ungiota te ukoro who is me away from politics. Who is me in business? So nyanyo nete kwendia marigo na mboga. And who am I? Tondu right style icio na maisha matuikaraga mbuge jigwa murage ciuria nyingi which tungenda gucokeria andu. Niki andu mathie mbuge mahana ta maguruka magacenjia mageka atia. Ungirora MC ukugwetete yari MC na ru ari mbuge ri tofauti icio ithiaga atia. Na guthiaga atia andu mathie State House mundu atuika president andu magacenjia. Ndimuthiritwo na mundu umwe utangitu ati William Ruto ti murata wako wa hakuhi na ndi murata wake wa hakuhi. Gwathiri atia. Gituika ati mbuge ni atangatha nominated MPs. Atangatha nominated senators, agitangatha PS, agitangatha CS na kiega ukahe wira. Aheire wira wa vako. Na thirikari ino no ya sponsire gutuma cira wa CS nigetha andu maikioja. Ndikirora CS wenzangu makirira ati marite laini meteire maheo wira ni William Ruto ngatheka ngagwa. Tondu nie ndi muthirikari ni kindu mumanire we kindu mwetanitie gikiaga. Nie kai nie gutire thogore njikaga na arumedi na kindu gia kweana tondu nginya kuhika ni neema ya Ngai. Nie ndi aria maugaga mi to nginya hike nditikitie uguo ta mutumia no ria ndagire mundu ukunyenda andaukwo na mundu reretwa ni my mother-in-law is a very strong woman na damurora. I dare to think my husband the mother is a very strong woman. Na koguo we hake ndenda mutumia goigoi acaragia mutumia uria ataukwo and a help. Koguo uguo niguo ndingiuga. Koguo finally and to the story to do with the branding, the negative branding ya Timia. What is the industries? 10 seconds. Branding ni kugati iri shosho. Ado no mugukoya itora-ini magakubandika kiria utari na makaheanaga rugano rwaku makiria mauria we urui makagemia makongerera cumbi rugano rwaku. Atimia ingi ona marerete ciana ciao marika ona atimia akuru ni makoragwo mena thina mukagea thina ukabrandwo thina kana mukeragwo kuri anduri kuri andu ni matura manyuaga njohi gukira ndigenda kuga ni atiriri you are there family yanyu we mwenyewe ni ukoretwo kigiana na maundu megie background yaku upbringing yaku gukorwo gisetero targets na limits ni andu we na hinya wa kuga aca na ndikionereria ati nie ni ndaugire ithimisho cio the ndaigeirwo ni andu na muturire ukanjigira. I have breaked all those limitations to be the woman I am. Wow. Joria yako thi. Wow. Eba. Na wariria muthuri uretwo Daniel Motors. Sade oiga we mwena uriku we Sade tukuria PCA Matanya. Watu wote wa Laikipia Nyandarua, Nyeri, na mireb na Itugati ici niguire kwira andu marathumbuka maigwe twetu Itugati Gitugati ni ritwa rirutitwo he gutungata na muthuri wa hostite ha Kameme na gitrend muno wa muinuire na ngacokia thegio ni kumwita ndiari kana ritwa rake uri wa inite riboru rwa Itugati nduku mundu gikuyu wega Gitugati ndiumete heritwa gitagwo gutungata gutungata mundu tungataga ni ndungata kwe ndungata cia Ngai na cia Ngai ndungata cia kanitha ithu twi ndungata cia bururi na nikio tureita sauti ya mwananchi gathe wa Gachagua ni ndungata nikio aretwo gitungati itungati ciothe kuma wa ruguru wa Mucoba guikuruka wa Kiridegwa wa Kirumba twakwa kuria Matanya PCA mugoka tuteithirie kanitha ucio kugura bathi ya kanitha na retirement ya elder ugwitwo Salome. Karibuni nyote. Thank you so much. Wow. See you tomorrow. Hey. Wow. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nimo